nĩtũkoragwo tũgĩkũmenyithia maũndũ ũrĩa maikarĩte matũũra-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũrigitani thĩinĩ wa kaunti citũ, na hihi ũrigitani ũkoretwo ũkinyĩte ha kũrĩ na ndawa. Arigitani nĩ marathondekana, kwĩna arigitani mathibitarĩ-inĩ maitũ. Mau na mangĩ maingĩ nĩ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Ikua wa Mboci. Thengiũ mũno Ikua, na toguo Ikua agĩkorwo agĩtarĩria ũmũthĩ turarĩrĩria na gũkorwo tũgĩtaũkwo wega ciĩgiĩ ũrigitani o hamwe na ũheani wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa matũũra-inĩ, na makĩria kuona atĩ gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa motungata ma ũrigitani kana sekta ĩyo ya ũrigitani gĩkoragwo rungu rwa thirikari cia kaunti, na koguo nĩ kuga atĩ gĩcunjĩ kĩa 30 tu nokĩo gĩkoragwo kũrĩ thirikari nene. Na koguo no mũthĩ no tũgũkorwo tũkĩgeria kũrora kana kwĩyũrania atĩrĩrĩ, hihi thirikari cia kaunti ireka atĩa woka nĩ gũkinyanĩria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Motungata magĩrĩirwo gũcokio kũrĩ thirikari nene ĩkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra gĩcunjĩ gĩothe kĩigana kũrĩ igana, kana ona thirikari nene nĩ yagĩrĩire nayo ĩheane gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa 30 gĩtigarĩte kũrĩ thirikari nene kũrĩ thirikari cia kaunti, nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gĩcunjĩ gĩothe kĩa igana kũrĩ igana kĩrĩ thirikari cia kaunti nĩguo ihote gwĩbanga na njĩra ĩrĩa ĩgwete, tondũ ihinda-inĩ rĩrĩ amwe nĩ makorwo makiuga atĩ tũraremwo gũkinyanĩria maũndũ mamwe tondũ thirikari nene no inyitĩrĩire mawĩra mamwe. Koguo nĩtũgũkorwo tũkĩmũrĩka hihi gũthiĩ mbere ũgima wa mwĩrĩ wagĩrĩirwo gũkorwo kũ, ũguo kũrĩ nuthu kana 37 nĩguo kwagĩrĩire. Na oho no tũkũrora thĩna ũyũ wa wagi wa ndawa ũkoretwo ũkiuma kũ, na makĩria kuona atĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ akoretwo akiuga ndawa nĩ itwarĩtwo, na oho nĩ makoretwo makiuga atĩ kĩgĩna gĩa kũnyitĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩrekereirio. Hihi thĩna ũrakiuma kũ? Gĩkũnyita ũgeni, niĩ njĩtagwo Kate Muthoni, nĩ tũgũtwarana o wega na nĩ tũrĩ na ageni arĩa magũtũteithĩrĩria gũtaũkwo wega ũhoro wĩgiĩ ndereti ĩno ya ũmũthĩ. Kate nĩ wakorwo ũkĩaria wega, na ũmũthĩ tũkĩrora ũhoro ũkĩgĩmainie na ũrigitani matũũra-inĩ. Kũrĩ na gavana wa kũrĩa kaunti ya Bomet ũrĩa wakorwo akĩhithũkĩrwo nĩ maabitha EACC kana arĩa makĩhũranaga na ungumania, nĩguo gũkorwo agĩtarĩria kĩgĩna kĩa ũrigitani thĩinĩ wa kaunti yake gĩtwarĩtwo nako. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũhinyĩria maingĩ na tũkorwo tũkĩmenya nĩkĩ gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere, na nĩtũgũkorwo tũgĩgũkinyĩra. Ririkana no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kũgerera 2488 na mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria ya Inooro TV ona kũrĩa gwa Citizen Digital, na kũu matũũra-inĩ andĩki aitũ a mohoro marĩ kuo, na mohoro ta mau nĩmo Kate aramba gũkũmenyithia. Na rĩu tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ tũkĩmũrĩka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Mwathikabu mũnene wa kanitha wa Anglican Jackson Ole Sapit nĩ anyitĩte mbaru itua rĩa thirikari ya Amerika rĩa kweheria ũteithio ũmwe ũrĩa makoretwo makĩheana kũrĩ mabũrũri ma Afrika, akiuga rĩu atongoria a mabũrũri ma Afrika nĩ mekũhingũka maitho na kũhota gwĩbanga na kũhũthĩra kĩgĩna kĩao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ole Sapit arĩtie o hĩndĩ ya kũhingũra kĩrathi thukuru-inĩ wa St Paul University ũrĩa nĩguo thukuru wa mbere ũrĩthomithagia ahunjia atumia maũndũ megiĩ ũtongoria na mwathanĩre. So it is a wake-up call to our leaders in the way we manage our public resources and in the way we manage our affairs, and take advantage of what already God has given us. We are given a balanced climate. We can grow food and we can satisfy ourselves if we have the right programs. So I think Trump disruption of the rest of the world must be a wake-up call for us to be able to think. Every other economy grew, not in easy times, but when they were faced by a crisis. Nake gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi niwe waica ikuwe gutumura ndereti ya ugai wa mihaka na icigo itiganite, akiuga angĩkorwo hena gĩcigo gĩbatie kũgayanio ni gĩcigo kĩa ubunge kĩa Ruiru. Wamatangi akiaria ari mwena wa Kahawa Wendani augĩte Ruiru nĩkĩo gĩcigo kĩrĩa kĩrĩ na andũ aingĩ mũno ũkĩringithania na icigo ingĩ cia ubunge, ĩndĩ aikari ako matikoragwo na motungata kũringana na wĩingĩ wao. Augĩte rĩu ihinda nĩ ikinyu mihaka ĩthũrimwo na Ruiru ĩgayo ĩrĩ ya mbere. Arĩtie o hĩndĩ ya kũgathĩka matawa ma kũhũthĩra hinya wa riũa kana solar mwena wa Kahawa Wendani.
bursaries from 100 million to Roiro tumekuwa tunapewa tu sifa ya mdomo miaka mingi, kuambiwa ya kwamba Roiro ndio kuna watu wengi kwa nchi nzima ya Kenya, karibu watu 1,000,000, lakini pesa ilikuwa inakujanga pesa ya watu nusu. Wakati mmenipa kibarua, nimeenda kule nimeng'ang'ana na ukweli wa Roiro. Nikasema Roiro haifai kukua munisipaa moja kwa vile tunafaa kupoa pesa mara mbili. Nikagawa upande wa Githurai na upande wa Roiro. Sasa tuko na munisipaa mbili. Pande hii ya Githurai tumepata municipal manager mpya huyu na tukapewa pesa 250 million ya hapa upande wa Githurai na 250 million ya upande wa Roiro kule. Na rĩu tukimurika ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, rĩrĩ thĩ yothe ithiĩte na mbere kũrongoreria na kũririkana arwaru a cancer. Mũingĩ nĩ ũthiĩte na mbere na gũtarwo bata wa gũthiaga thibitarĩ mahinda kwa mahinda nĩguo gũthimwo mũrimũ ũyũ. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, amwe arĩa manarwara mũrimũ ũyũ nĩ matũcoreire thabarĩ ya ruo, kĩgirĩko na mĩtangĩko ĩrĩa mũndũ acemanagia nayo agĩetha ũrigiti. No ona gũkĩrĩ ũũ, riboti ĩno nĩ ĩramũrĩka mĩario ya mwĩhoko wa arwaru kũrigitwo na gũtoria mũrimũ ũcio wa cancer. Marũrũ ma mũrimũ wa cancer mathiĩte na mbere kũgũmĩra andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mũthĩ wa tarĩki 4 wa kerĩ oro mwaka ũrĩ mũthenya wa gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ thĩ yothe. Icera-inĩ ritũ itũũra-inĩ rĩa Kagumo-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara, tũracemania na mũtumia ũĩkaine ta Alice Muthoni arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya oro mũthenya, agĩtũtarĩria ũrĩa amenyire arĩ na cancer ya nyondo. Ndamenyire ndĩ mũrwaru mũrimũ ũrĩa itamenyaga nĩ ũrĩkũ, ngĩigua ndĩna gathundo nyondo-inĩ yakwa ya ũmotho, karĩa ndaikarire nginya ngĩciria nĩ rwagĩ rwanumire, ngambĩrĩria kũhaka karobu gataibũkaga. Muthoni ũrĩa nĩ nyina wa ciana 3 ambĩrĩirie kũigua wũimbo na thundo citarĩ na ruo nyondo-inĩ yake, na agĩciria thiĩ thibitarĩ, kũrĩa thutha wa gũthiũrũrũka thibitarĩ cigana ũna ekorire arĩ na cancer. Ngĩcoka ngĩambĩrĩria kũigua ndahihinya no ta karaneneha, nĩguo ndathikinyire ikinya rĩa gũthiĩ thibitarĩ, kũrĩa nderirwo ndĩkateng'erie tondũ kahota gũkorwo kana kambĩrĩrie gũtamba gakorwo ke mũrimũ ũtarĩ mwega. Nĩ ndagĩteng'erire o thibitarĩ iria ciothe ndahotire, kũrĩa ndamenyekeire atĩ ndĩ mũrwaru cancer, na ngĩtinio kanyama karĩa matwaraga rabu ka wiki 2, gagĩthiĩ gagĩcoka. Atwĩrĩte thabarĩ ya gũgakinya nginya nĩ ekũrutwo nyondo ĩmwe ndĩkoretwo ĩ hũthũ, gũkũ akĩũria thirikari na andũ a wendi mwega kũrehaga ũrigiti ũtarĩ marĩhi matũũra-inĩ, nĩguo andũ aingĩ makeyumagĩria gũthimwo. Rũgano rwake rũkĩhe mwĩhoko arĩa marwarĩte ndwari ĩno atĩ no marigitwo na mahone. Thirikari ĩbange mĩbango ya gũkaga macinani gũtũthima ta ithuĩ atumia, tondũ ona andũ aingĩ mũndũ nĩ aiguaga karuo, akarigagwo karuo gaka nĩ gakĩageterera gakaibũka gakarega, gagoka mũrimũ ũrĩa atũmaga athĩnjwo maica make makahana ta maharagana, angĩ guoya, angĩ gwĩtigĩra andũ na gũkũ nja matikanarie, arĩa ũtagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra tondũ rĩu andũ acio wametigĩrwo nawe ndũkahona. Niĩ nĩ ndaninire guoya wakwa. Kũringana na mũrigitani Jeremia Karanja, mũndũ angĩmenya arĩ na mũrimũ ũyũ tene no arigitwo. Kwĩrora cancer ya nyondo nĩ raithi mũno, ĩgayanagio maita 4, ũkahutia na ikinya rĩa rũhĩ rwaku, o gĩcere ũkarigitwo ũkaigua kana hena kaũimbo ũkũigua, o gĩcere ũkĩrĩkia ũguo rĩ, ũkahana tarĩ kũmĩkama ũramĩkama, wone nĩkĩĩ gĩkuma. Ũngĩhutia nyondo ũigue hena kaũimbo keho, ndũkamaĩrĩrie tondũ cancer ya nyondo yambagĩrĩria ta kaũimbo, no ti kuga kaũimbo gothe wakĩigua rĩ nĩ cancer wĩnayo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kagumo-inĩ Kandara, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thegio Victor Kĩnuthia nĩ riboti ona mwĩroreri haha nĩo tũkorwo tũkĩanjĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa tũkorwo tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ moritũ na mĩthagathago ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa matũũra-inĩ. Tũkorwo tũkĩrora ciĩgiĩ thĩna wa ndawa gũthira, no kwĩna thĩna ũngĩ andũ makoretwo makiuga atĩ kwĩ ndagĩtarĩ moka na mĩthenya, hihi thĩna ũcio no ũkorwo ũkĩninwo tondũ andũ maraiga no makoretwo makĩrwara onokorwo ndagĩtarĩ amwe moka mĩthenya ĩmwe. Na oho no tũkũrora thĩna wa arigitani kũgoma
o hamwe na thina wa barabara cia guthie mathibitari tondu twanona andu makiuga ati aingi ao ni maremagwo gukinyirira motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nundu wa gukorwo ati barabara iria irorete thibitari-ini ti thondeke ona macio ni tukorwo tukirora no mbere atuigirite ndereti itu ngumenyithia riboti iria iratukinyira guku metha-ini itu ya mohoro riboti ya hinahi ati gavana wa kuria county ya Bomet niwe Hilary Balchok ni akorwo akinyitwo ni afitha commission ya kurwa na ungumania nio EACC kuria arakuruhanio no huthiri moru wa kigina gia county ya Bomet na koguo ni tukorwo tugithii na mbere kurora riboti ino niguo tukimenya ni mariku marathii na mbere amu gavana ni akorwo agikinyo ofici-ini cia EACC niguo akorwo akihungwo mahuri no ihinda-ini riri ndenda goikiria ikua mwaro niguo tukorwo tukianjiriria ndereti itu atumethithie mugeni uria twinake guku na twanjiririe ndereti ya muthenya wa umuthi ikua mwaro ni waku ngatho cia mwanya Kate ni ndirakwamukira wega na no watutwarithia na njira njega nigetha kuhota kuingira matũũra-inĩ na tukorwo tukirora maundu uria maragithi na mbere mwiroreri toguo tugukwirite muthenya wa umuthi turarora moritu maria makoretwo magicemania nawe riria ukiri kuu matũũra-inĩ riria urenda kwamukira motungata ma urigitani na nikio thiini wa studio citu muthenya wa umuthi urigitani ni kindu kimwe giatuikire kia mahinya maria mathengirio kuma thirikari-inĩ nene na gutwarwo thirikari-inĩ cia matũũra ni tukorwo tukirora hihi ni kinyanĩire itwaritwo igana kwa igana itwaritwo gicunjĩ kia 50 70 nao aria makiri kuu matũũra-inĩ maya marakiuga atia uria tukire nake muthenya wa umuthi ndina mheshimiwa wa kuma kuria Naivasha East guku ni county-ini ya Naikuru na ketagwo Stanley Karanja nigetha tukorwo tukirunga nake ici cigimainie na urigitani matũũra-inĩ mheshimiwa reke ngunyite ogeni nigetha ukigeithi mwiroreri no ukimugeithagia tukwenda kumenya urigitani umuthi uyu andu ni makoretwo magicakaya ni marauga gutiri na ndawa thibitari-ini ni marauga gutiri na urigitani wathikiriria county ni irauga itiri na kigina thibitari-ini kwanyu maundu maikarite atia mheshimiwa thengi muno bwana Ikua ni amaritwa njitagwo Karanja wa Mbui wa Mariamu na ndikire wa kuria Naivasha East na no ngiaragiriria MCA atwe nao twahinyiriirio biu thiu ni ithio twarwarire pio kimuhuko no njuge atiriri wa mbere Ikua ni gukwira ira ndirakwirite turari kuria Moro andu Moro maranjirire ndoka ngeithanie muno tondu nwaririkana kwi mwanake uria woragirwo Kenyamu tagwo Moro president na riria turakire kuira ni turakiarangirie na no turagithikangiriirie andu no na no gicoke ngigeithie ikaria Naivasha na Naivasha East na ndikimere tukiri okuo number 1 nigetha tuhote guthie directly maundu-ini maria makiri mafia Kenya ĩrĩa twagĩire watho wa kuraga NHIF noguo thina wa Kenya uri gutuika ndwanjĩrĩirie hau no rĩu rĩ tutirekĩraga atĩ SHA na SHIF atĩ nigetha tuteithie Mũkenya na ngwĩciria arĩa twĩ nao nĩ mekũhota kũmwĩra Kenya the problem ĩrĩa ĩ Kenya nĩ tenderpreneurs ate ithuĩ tutiroraga kindu na guteithia turoraga na kindu na kiria gigutonya muhuko that is the problem ĩrĩa twari nayo abunge rĩrĩa mahĩtũkagia watho ũyũ rĩ tondu watho ũyũ rĩ wĩna funds inya thĩinĩ yaguo nĩ tũgũkĩrora no rĩrĩa kwahĩtũkagio rĩ andũ matiambire kũrora atĩrĩrĩ NHIF rĩ thĩna wayo warĩ kĩ nigetha uhote kuruta NHIF urehe SHA no coke tumenye atiriri niki twacenjirie what is that we changed through the law niki twacenjirie kiria turacenjirie piu ri ni kuruta mbia pay slip-ini kuongerera igoka ongerera mbia iria ciatonyaga thiini wa NHIF na mbia iria mundu riu arachanjwo pa pay slip no one ati mbia icio ni nyingi muno no ona tukiroraga maundu mau ri no ni ngwenda turore no ni ngukwira ri tariu ni ndagika ino kiria kurekire thirikari iracokirie andu maharambe-ini and that one I can tell you for sure tariu ithuĩ twina kuria Naivasha East na ngoyana practical examples tariu turai na muthuri umwe hau urakwiriirwo ni mutumia etagwo wa Githanji o hau arare mutumia wake arare thibitari wa North Kinago bili yake roka 296 no ecera ire ki iramurehire ngiri 42 riu ri ucio ni arihirwo guo
Oge tũrakorwo nake etagwo Wagacuya nake rĩ ararĩ na 350 no ĩca ĩrarĩire kĩ ngiri 19 oge nake tũrakorwo nake arakorwo na ngiri 400 ca ĩrarĩ akĩ ngiri 39 so in actual sense kĩrĩa tũreka the policy ya SHA na watho wa SHA it is to rob nĩ kũiya maraiya mũruti wĩra niĩ nawe ta rĩu ndĩna payslip nĩ gũkuonia ĩrĩa niĩ ndĩratinio mbia cia SHA no ndarĩkia gũtinio rĩ na MCAs arĩa nĩ megũkwĩra ithuĩ rĩ twĩna another policy ĩthĩinĩ wa county assembly rĩu policy ĩyo ithuĩ nĩyo tũrĩhagĩrwo that means niĩ mbia iria ndĩrarĩha thĩinĩ through SHA ticio niĩ ndirahũthĩra ciagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo nĩ Wanjikũ ũrĩa wĩ gwakwa tondũ niĩ ndĩna policy ĩrĩa ĩrarĩha mũruti wothe wa thirikari agĩka atĩ nĩ akoragwo na insurance health insurance fund onawe nĩ ũrĩ ona kambuni iria ingĩ nĩ irĩ no nĩ ũratinio mbia irĩkũ koguo mbia ici agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩongerera kĩgĩna gĩa gũtungatĩra Wanjikũ ũrĩa cũcũ ũrĩa na ũrĩa ũngĩ gũthitũre tũtanathiĩ mũno mũira ũthitũrĩte rĩ kĩa ngũcoki thutha hanini nĩ wakorwo ũkĩhutia ũhoro wa SHA na wahutia ũhoro wa NHIF nĩkĩ kĩagiririe hihi mathĩna marĩa marĩ na NHIF makorwo makĩrorwo na njĩra ĩgwete handũ ha kwambĩrĩria mũtaratara ũyũ mwerũ ũtarĩ nginya na public participation the problem ya thirikari yoka na rĩrĩa ithuĩ tũrĩ it came with so many policies ĩgĩoka kiuga gĩthomo nona policy ya gĩthomo ĩgĩoka na policy ya kũrĩha university model ĩgĩoka na policy ya housing the problem with the government nĩ kũrĩma ngima nene gwĩkanua that was the problem tondũ yarũmaga ngima nene na kanua kayo rĩ karĩ kanini so tariũ ngĩrora mũtaratara ũcio rather than kwamba gũscrutinize what was wrong na NHIF tariũ ngĩrora yokire SHA watho ũcio gĩoka the act ya 2023 yokire gĩoka na primary health care which was all right tondũ mũno twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa preventive gũkĩra mwena wa curative atĩ tũgitĩre gũkĩra tũhonie primary health care ĩgĩoka na bandi ĩyo ĩgĩcoka ĩgĩoka na ĩno chief ĩno rĩu igua andũ makĩnegena piũ tondũ nĩyo ĩtagwo social health insurance fund ĩyo nĩ andũ rĩu ũheo insurance yake ya ũrigiti nĩgetha ũkoragwo na gakadi atĩ wathiĩ wĩ sure ti to rĩu ndakwĩra mũndũ arathiĩ akagĩa mbiri ya 296 akarĩhĩrwo ngiri 42 ũkora mũndũ ũcio nĩ aiywo then ũgacoka ũgakorwo na emergency nĩ ũndũ wa barabara emergency then ugacoka ugakorwo neno twitaga chronic and critical illness no na riu icio nĩ cioka inya riu ri uria kwari ni atiriri NHIF ũngĩarorithia andũ arĩa marĩ cancer na nĩguo ũgathiĩ thibitari ũgathimwo ũkaheo dawa koguo mwaka ũngĩkanina ngiri 600 wĩna mũrimũ wa cancer nĩ ũgũhota gwĩka atĩa gũthi no rĩu irareducirwo nĩ SHA up to 300,000 Mheshimiwa nĩtũgũcoka harĩ we tondũ ndĩrenda tũmenye ageni arĩa mena kit na tũigue nao mũrũgamo wao na kwao ũrĩa kũhana nĩgetha twacoka no tũkũhinyia ici cikĩgĩmainie na SHA nĩgetha tũmenye matũũra-inĩ ũtungata wĩkuo kana ndũrĩ kuo no mũira tugĩte kwĩna thĩna reke kĩti angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra nyambe ngũcokerie mwaro nĩgetha naguo mwena waku twambe tũmenye ageni arĩa wĩnao na tũmenye matũũra-inĩ mao ũrigitani ũgũikarĩte atĩa kĩti angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra mwaro ũcio nĩ waku Thengio muno ikua mwe hamwe na Stanley nĩ kũtereba wega nginya haha na haha nĩho tũkoya mwena ũyũ naguo mwĩroreri nĩ tũrĩ na ageni mekinyĩtie arĩa nao magũkorwo magĩtwĩra kwao hihi kũrĩa maumĩte kana matũũra-inĩ marĩa maumĩte maũndũ mahuana atĩa aikari marauga atĩa nĩ tũrĩ na mũtongoria kana mũteti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ Gadson Muchina nĩ mũteti na oho arĩ MCA wa kũrĩa Tembere Mwea na oho nĩ tũrĩ na Paul Ngeshe wa Beri ucio ni MCA wa Kĩbĩbĩri na oho niwe chair wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua na tũkorwo tũkĩanjĩrĩria haha kwĩna ni Gadson Muchina twakũnyitwo geni gũkũ studio-inĩ cia Inoro na tũkĩanjĩrĩria tũtarĩrie hihi we kũrĩa umĩte andũ marauga atĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na makĩria ũndũ ũrĩa ũrarĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũyũ wa mũtaratara mwerũ wa ũrigiti wa SHA andũ nĩ mataũkĩtwo mũtaratara ũyũ nĩ wake na oho nĩ meyandĩkithĩtie wa mbere kĩnjũĩ kamwe gaka nyambe ngeithie mwĩroreri wothe wa Kĩrĩnyaga na hasa Mwea na ona ikaria kũrĩa gwitũ Tembere kĩmere nĩ nginyire wega njuge discussion ĩno gwĩciria kana ndereti ĩno ĩrokire kahinda karĩa kagĩrĩire
tondu ugima wa mĩĩrĩ matũũra-inĩ nĩ mũthũku biũ na gwĩciria of late nĩ wonete nginya news-inĩ gwitũ Kĩrĩnyaga nĩkuo anga kwĩhĩre mũno makĩria nĩ ũndũ wa mbere thibitarĩ nĩ ciathũkire mũno tũtimenyaga mbeca ciaheanwo thĩinĩ wa kaunti irutaga wĩra ũrĩkũ na mahinda marĩa health yatuĩkire devolved na counties nĩ ciaheirwo jukumu ya gũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ maratuĩka kũheo services ũrĩa kwagĩrĩire ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo niĩ ndĩmĩtaga ci na cu na ca tondũ ona ndikĩrĩ ndamenya wega nĩ ndũ ĩyo tondũ yokire ũguo harĩ na ũhoro mwega thirikari takorwo nĩ yambire kwaga gũteng'erera gwĩka maũndũ itambĩte gwĩka ũthuthuria mũkinyanĩru macoke kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo transition in any organization kũngĩkorwo gũtarĩ na proper transition na well planned ũrĩa ĩkaga ũndũ ũcio nĩkuo collapsaga ta rĩu harĩa twĩ thĩinĩ wa dilemma nene mũno ĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo SHA tondũ wa mbere ĩũragĩte koraga nginya mathibitarĩ private marĩa mateithagia aruti aikari matũũra maitũ tondũ rĩu thibitarĩ cia thirikari ciarega kũruta wĩra andũ nĩ mahotaga gũthiĩ thĩinĩ wa private hospitals thĩinĩ wa faith based hospitals SHA yũragĩte nginya thibitarĩ icio tondũ ngĩririkana rĩrĩa twaumire thĩinĩ wa NHIF tukĩingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo SHA gũtiarĩ na transition ya mathirĩ marĩa marĩ na NHIF mathibitarĩ-inĩ maya rĩ makarĩhwo atĩa andũ acio matũũraga mahenagio nĩ maremirwo nĩ kwandĩka nginya arigitani koguo ũgima wa mwĩrĩ general matũũra-inĩ maitũ nĩ ũthũkĩte mũno woka ta gwitũ Kĩrĩnyaga thibitarĩ wĩ hau ũretwo wa Kĩmbĩmbĩ na mathibitarĩ marĩa mangĩ namo magavana matuĩkire andũ a PR ati rĩrĩa ndawa cioka andũ marahũrĩrwo mbica na marori igatwarwo thibitarĩ-inĩ ikahũrwo mbica ũhoro ũcio wekĩrwo magathĩti-inĩ na wekĩrwo TV-inĩ nĩ ũguo gũticokaga kũrũmĩrĩrio ndawa thĩinĩ wa mathibitarĩ tũgũka hau ha ndawa nĩtũkũmũrĩka twambe tũrore kũrĩa Nyandarua nakuo MCA wa kũrĩa Gĩbĩbĩria gĩkorwo agĩtũtarĩria ĩ hihi kwanyu maũndũ mahuana atĩa nĩtwaigua Kĩrĩnyaga nĩkuo atĩ thibitarĩ ithũkĩte biũ Nyandarua maũndũ mahuana atĩa thengio Kanya gaka kũgeithia andũ a Gĩbĩbĩri arĩa maheire wĩra wa kũmatungatĩra tũgũthiĩ na mbere kũmarutĩra wĩra nĩ gũkena tondũ nĩ tũrakorirwo twarĩkia county machinery tũraka kilomita 10 kũrĩa itũra rĩa machinery na no tũrathiĩ na mbere tigĩrĩra nginya sector cia maĩ nĩ cirathiĩ wega na nĩ njũĩ no ndĩkĩaria ũndũ wĩgiĩ gũthiĩ na mbere njuge ũmũthĩ ndikwenda kwaria Nyandarua tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa social media na ũrore nyũmba ciothe cia mohoro tũraria ũgima mwega wa mwĩrĩ wa Kenya na mathĩna marĩa me thĩinĩ wa Nyandarua no mo me kũrĩa kũngĩ na no nyende kuga from the word go kĩrĩa kĩratũhĩngĩca ta bũrũri nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo management ona korwo twa invest mabilioni ma mbeca thĩinĩ wa health na twage gũkorwo na mĩtaratara ya ũtongoria gũtirĩ ũndũ tũreka ta bũrũri mawatho mekuo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya maingĩ mũno wathi thĩinĩ wa ministry mena document nyingĩ mũno ciraria ũhoro wa policies na maũndũ mau wathi county government mena maratathi maingĩ mararĩrĩria no rĩu kĩrĩa kuma rĩu kũrĩa rũgongo nginya gũikũrũka nĩ kĩndũ gĩtagwo confusion na confusion ĩno ĩrarehwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo self interest na self interest nĩ kuga andũ nĩ marenda kũrũmarũma indo tondũ indo ciyagwo rĩrĩa kwĩna confusion na nĩkĩo rĩu ũrona nĩ confusion yũkĩte tũraina NHIF na nĩ ĩrawakaga rĩu nĩ kũrehetwo confusion ya SHA ĩrĩa gũtirĩ mũndũ ũramenya ta rĩu niĩ ndarĩhĩire my mother up to mwaka ũyũ June ngĩcoka kũrora SHA rĩ ndĩrakora nginyagia rĩu mũthenya wa ũmũthĩ mbeca iria nginya twarĩhĩte nginya cikakĩrũka tutiraciona na tutingĩhota gũtrace koguo already he mũndũ waciĩkĩra mũhuko so confusion ĩrĩa ĩkuo nĩ ya gũtũmĩra mbeca cia wananchi na njĩra njũru mũno na ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ he maũndũ nginya constitution ĩkwenda rĩu yambe ĩrore nginya mũndũ akĩingĩra gũtuĩka mũtongoria wa bũrũri he maũndũ abatie kwĩrwo rĩu nĩ constitution nĩ maũndũ kanahutia tondũ ũgima mwega wa mwĩrĩ tũkĩaria tũraria ũhoro wĩgiĩ
o mundu o wothe umuthe wina ũgima mwega wa mwĩrĩ rũciũ no ũkire ũtarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ na kwarehwo ũhoro ũyũ wa gũcenjia no nginya gũkorwo na mũtaratara ũkĩenda gũcenjia ũndũ wĩkuo no tũmĩrĩtwo no buatĩtwo kwa ihinda na koguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ health sector thĩinĩ wa ICU thĩinĩ wa high dependence unit na actually tutirĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ harĩa ũngiuga ũmũthĩ nĩ tũrona mũndũ agĩthiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩhau ĩmũkuhĩrĩirie akagaga nginya panado agakora nĩ ũndũ wa self interest indo iria igũragwo nĩ bandage nĩcio nyingĩ na condom nĩcio iragũrwo rĩu karigwo ũtũũro ũyũ rĩ ũgũthiĩ atĩa andũ mekumĩrĩra kũ na koguo ũhoro ũyũ rĩu nĩ ũregete mĩtheko na rĩrĩa ndĩronire ona president akĩaria ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa Kenya Bureau of Statistics kwĩyandĩkithia kwa andũ ndĩronire twĩna misplaced priority mau ndimo tũbatiĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria tũbatiĩ kwarĩrĩria atĩrĩrĩ kũu Wajir na Mandera rĩ mbeca iria andũ mahũthithagia mathiĩ iria magathĩnjwo na magathondekwo rĩ kũu nĩ thibitarĩ angĩraraunchaga nene ya kuga andũ matigũcoka gũthi China na rĩu mau nĩmo maũndũ marĩa neyo nĩyo debate ĩrĩa andũ a Kenya marĩu marenda mamenye thĩna wa ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa ũgũcũvwo mbere ya tũrorete ũrĩa gavana wa Nyĩrĩ arauga no tũtarĩrie hihi kũrĩa umĩte mũingĩ nĩ watarĩirio kana nĩ wakorirwo na kahinda ga gũtarĩrio ciĩgiĩ gũthama kuma NHIF nginya SHA nĩ kwarĩ na mweke ũcio wa gũtarĩrio tondũ andũ nĩ makoretwo magĩteta mũno atĩ thikũ ici thirikari ireka tu maũndũ itagũkuruhania mũingĩ kwanyu andũ nĩ makuruhanirio woka nĩ public participation makorire arĩa mena thimũ rĩ tondũ nĩ ũrakĩoria research igĩũka atĩ anga ũhoro wĩgiĩ thigũra kĩrĩ makorire message ĩramera atĩrĩrĩ we rĩu nĩ wa transferwo ona nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩmoria nĩ kĩrĩ nĩkĩo ũraigua eretwo cica sus ndĩrĩ ĩramenyekana tondũ hatiagĩire na mĩtaratara mĩandandũku ya gũtigĩrĩra nĩ gwakinyanĩra rĩrĩ nĩ rĩciria rĩa mũndũ akomete toro agokĩra na ka implement harĩ niaba ya andũ milioni 50 na mwĩroreri ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũrore kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa gavana Mũtahi wa Kahiga nĩ aratongoria mĩhang'o ya wĩyandĩkithia wa aikari mũtaratara-inĩ wa motungata wa SHA na itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra mũingĩ wa kaunti ĩyo nĩ ũramwĩkĩra motungata mathibitarĩ-inĩ reke ihinda-inĩ rĩrĩ tũthikĩrĩrie uge wa gavana ũcio tũkĩigue Nyĩrĩ hihi andũ nĩ maragĩtarĩrio ciĩgiĩ mũtaratara ũyũ twaikia ritho na twarora tondu gutiracokwo na thutha na tuticoka hari NHIF ni wega twiyandikithia hari SHA na twiyandikithia hari SHIF niki kiratuma njuge uguo rimwe andu ni makwenda magatubautanisha maundu na makona ati riu mubango uyu urehetwo ni thirikari ithu twari o haha muthenya ungi tukiandikithia andu UHC ndiathire na mbere ni twageririe haria tukuhota na tugithondeka andu mwaka mugima igicoka kirema riu ningi ni kurehetwo eno eretwo SHA na ni kuri SHIF nikwenda kwira mundu wothe urathikiriria ati ugima wa mwiri ni murigo waku we mwenyewe na angĩkorwo nĩ kũratuĩka waga kwĩyandĩkithia ndũrĩ thondekwo rĩ nĩ wega twĩre andũ aitũ atĩ kwĩna bata mambĩrĩrie kwĩyandĩkithia na koguo kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nginya mweri 9 gũkũgĩa na wĩyandĩkithia ũcio wa SHA makanitha-inĩ thoko-inĩ kũrĩa mĩciĩ thibitarĩ-inĩ citũ igana rĩa 22 na nĩngũria andũ arĩa aitũ metagwo community health volunteers kana CHPs promoters acio nĩo magũkorwo marĩ mũstari wa mbere wa kwandĩkithia andũ machivu na andũ aitũ othe na mandagĩtarĩ nĩ twamera tũkĩenda andũ aitũ othe na nĩkĩ kĩratũma tuge ũguo niĩ no njigue ũru mũno gũtuĩkĩte andũ aitũ a Nyĩrĩ matirathondekwo na kũringana na SHA ũrĩa ĩrũngiĩ weyandĩkithie nginya ũkinye kũmenya kũregistwo SHIF weyandĩkithia level 2 na 3 na level 2 nĩ dispensary hamwe na health center ndũrĩ kĩndũ ũrĩrĩhaga dispensary ĩyo nayo we weyandĩkithia nĩ ĩrĩkoragwo na haki ya gwĩtia ciringi 900 o mwaka kuma kũrĩ SHA kũrĩ SHIF ĩgoka kũu ya gũgũthondekaga koguo ũngĩaga gũgĩthondekerwo hau rĩ ũngĩaga kwĩyandĩkithia nĩ kuga ndũgathondekwo na wathiĩ hau nĩ ũkarĩ oho Kahiga nĩ aroria thirikari nene kũrekagĩrĩria kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo makaunti mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire kuona rũhonge rwa ũtambia wa ndawa bũrũri-inĩ KEMSA nĩ rũraremwo kũhe thirikari cia kaunti ndawa iria irabatara
The fact of the matter, and KEMSA must know this, it's like a vicious circle. Let me explain. When national government delays release of money, then counties cannot pay KEMSA. Then KEMSA cannot pay suppliers. Then we have that kind. So right now the fuel rate is way below 30%. When you order, you don't get all the drugs you require. That is a big challenge. But however, we continue to urge counties and all of us to pay debts so that we are able to access. We know that KEMSA was also affected by the Trump decision, because they were getting some drugs for HIV and many others through the CDC and many other, AMREF and others. But now that this one has also been made illegal, then we don't know what is going to happen. Mwiroreri ucio ni uge wa gavana wa kaunti ya Nyeri Mutaikahiga na nitwakigwa kiuga ati we arahinyiriria andu agwake meyandikithie amu waga kwiyandikithia ndugukorwo kiamukira motungata ma urigiti na tugathie na mbere na ndereti itu hihi mucina we uge waku ni uhuana ati uhoro uyu ati waga kwiyandikithia na shandu kwamukira motungata ma urigiti wambere ona kindu kiria kiramba guturigica na gikorwo ithuĩ ta atongoria ni kiraturigica ri mwananchi wa kawaida ari ha kwina SHA na kwina SHIF ati waga kwi register na SHA anga nayo SHIF gitikurira you see now riu thirikari etutukanirie ona tutiramenya twiko tondu ona ukirwo thi wiyandikithie ni urarigwo ni wiyandikithia SHA nayo SHIF niki taifa kia ni na then kwina taifa kia nayo taifa kia ri niki kiu riu ginya tugakorwo totally confused tukarigwo na tungira mwananchi atia tondu yes ni wega gukorwo tukimobilize andu makorwo makiyandikithia no ni urarigwo guthie kwira mundu atiriri uriyandikithie nigetha ugie na benefit iriku angikorwo ginya na thirikari etingiona kamweke ga guthomithia ginya leaders igioka kwambiriria undu na niho njugire ohara kiambiriria kwaga mubango ni kindu kiuru muno tondu mubango uyu ugioka kwambiriria nigetha ni kungiageire transition njega otore thirikari ekiuma thirikari eno ekeingire eno gukoragwo na transition no gu mubango uyu ngiagire na transition njega nie ndingiuga atiriri thirikari ni etikire ni mubango uyu ni urehire thina na ni uregire matucokie kure kwe NHIF na matucokerie mbeca iria makuire cia NHIF kuria ciathire geshawe tutariri ehi we nduranyitanira no nducio ni kihoto kwira mundu ati wanga kwiyandikithia na mutaratara undu kwamukira motungata ma urigiti Gavana Kahiga akwira wega muno ni twareirwo universal health care to register indigent na tukiregister no ndia wakire ona tha ici areka guo tondu niguo kwathiriirwo na nikio arera andu ukai na ni atiriri muthenya wa muthiri ona Kenya kumera ati matikurigitwo ri haria makinyete ona mundu arauga kaba akue koguo ri hathara ni kuri thirikari tondu approach ni onjuru na koguo kiria tungihoya ni atiriri kindu gitaretikirika ni andu ri umake matindikiriirie itiungikieherie kana akorwo no nginya githie na mbere ri mwambe mucoke magomano-ini ma njira muiguithanie na njuke atiriri muthenya wa umuthi thiini wa bururi wa Kenya ri andu makinyite handu ati wauga ni maramba kurora kuma kiara gya kuguru nginya njuiri makamenya ni kiurauga akorwo ni kindu kiega ni megugi-support akorwo ti kiega ni toguo riu urona na muthenya wa umuthi nike itwira ne uma ni ati ona andu ma register na ni meku register tariu ni ndira register my mother no undu uria ndironire wa mwanya ni atiriri ndiramu register aracecwo arerwo we aririhaga 30 no ni nde aceciri mbeca ciakwa ikagwa thi na ni nie aradepend nani riu niki turauga na turio hau ni tukuiguite Stanley Karanja wa MCA wa kuria Naivasha East akiuga ati aria mandikitwo ni tao maronekana nio marakuwa murigo wa andu aya angi othe no ndukariganirwo andu ingi mandikitwo ni makoragwo na insurance iria moirwo ni kambuni hau ni hari na uiganania kana ni hari na kihoto insurance ici turari horo wacio ri tari muthenya wa muthi thigari cia Kenya ni mari insurance na ni mehereirio na itiraruta wira ni uraiguire nginya jeshi maturite marite irio marugagirwo kuria baraki marerirwo riu ni murirugagira ijuende tuge muthenya wa umuthi tukiaria horo wigie kana aria mena insurance na matari icio no irathi irakirietwo
na no mbeca irario tondu riri twina undu wa gwetha mbeca no tutiramenya kuri iratumika na uria ireka na koguo ajari ndirigia ya kuria mbeca ici iricoka ithie na koguo a Kenya ri marenda ka undu simple marahota kunyita na marona end resort tari muthenya wa muthi ri ona ingikorwo na insurance na athie thibitari ri ugukora ona insurance yo ringi iri ona challenges tondu mamiguthite nginya kuma mwena uri ungi tondu ona cio citira work ngirikia ni hau ha hegi nginya thibitari private na public muthenya wa muthi ri ni turonire thibitari private ikiuga uria cia tunywo mbeca tondu angikorwo ti ndehe mbeca ri ni gutunywo matunyitwo mbeca ni matunywo ni NHIF matire marariho na muthenya ucio ungi president akiuga atiri wiki ino engiroka na no nyende kumenya nginya status yo muthi koguo undu uyu nginya wa insurance na ki ni undu we hamwe ni component imwe ya ugima mwega wa mwiri na no nginya yariririo na irikio ugima mwega wa mwiri ona ti utohoro wa bara na mai ugima wa mwiri ni individual ni mundu we mwene Thank you muno. Mwiroreri hinda-inĩ rego twara mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ ikua nake tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ tũkamũcokeria ngatho inyuothe mũrathiĩ na mbere gũtwandĩkĩra Zablon Njũgũna nĩndĩrakuona na Dennis Kamau nĩndĩrakuona inyuothe no mũtũrie nginya ciũria iria mũngĩkorwo nacio ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũu matũũra-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ikua mwaro nĩ waku. Ngatho Kate nĩ tũramwamũkĩra no tũragĩthiĩ tũkĩiguaga na no wega ona ithuĩ tũkorwo wĩra witũ to kwaria no nginya gũthomithia mwĩroreri akorwo agĩtaũkwo nĩ maũndũ mangĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere. Mheshimiwa Standi nĩ ngwenda ũkorwo ũgĩtarĩria mwĩroreri he mũndũ augaga atarĩrio ta kana na njĩra nguhĩ. Niĩ nawe no tũkorwo tũgĩtaũkwo rĩrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩonganio kũrĩa thibitarĩ-inĩ atĩ nĩ warĩha kandi atĩ nĩ warĩha ciringi 200 nĩ warĩha 50. No wega tumenye mbeca ici ithiaga ku cithiaga ku national government kana ku county government niĩ no ngorwo na utauku no he cucu witũ taramenya ugaga ni tũrĩhaga no mbeca ici itaratũteithia tucoke ho ndaigua mheshimiwa Ngece akiuga ndagĩka ĩno ũgima wa mwĩrĩ ũrĩ ICU ona ndũrĩ HDU twerekeire ha niĩ reke ngwĩre ikuga na bũrũri ũyũ kĩrĩa wĩkĩte rĩ nĩ atĩ ateti aingĩ ateti arĩa twĩnao matiĩtĩkaga gũface reality. Number one, twĩtĩkie MPs wa conned kũhĩtũkia watho ũyũ na MPs aitwaya aitũ tondũ twĩna thĩna ũrĩa twĩnaguo tondũ ũramaiguire MPs nĩo mahĩtũkirie watho no nĩ ũramonire Naivasha makiuga na ndĩreka atĩa ndĩraruta wĩra ona angĩ nĩ mokĩte haha most MPs metigĩrĩte nĩ mariganĩirwo atĩ wĩra wao rĩ nĩ oversight kũrora thirikari rĩu mahanire kagui karĩa kerwo nĩ president roma ũrĩa gakarũma gatarĩ karaũria atĩrĩrĩ karũmĩra ki. That is the problem with the parliament. Parliament area twĩnayo yanyitirwo mĩgwate. It was abducted before the real abduction iria thiĩ Kenya. It was the first institution to be abducted. Koguo tũraiga atĩrĩrĩ na niĩ ngũmwĩra the truth of the matter. Number one nĩ atĩ okorwo Kenya nĩrenda kũhona devolve health education na maũndũ mau mangĩ from politics. Ate niĩ tondũ ndĩrenda kũrũgama ndĩ president Karanja ona ingĩkũrũka ndũĩ ndũngĩmenya ingĩũka njĩkĩre mũtaratara na njuge ĩno nĩguo na nĩ kũgũrũka ngũrũkĩte MPs no kũgũra mekũgũra rũĩ na nĩ kũgũrũka. So the only thing that we ought to do nĩ kweheria politics outside health to professionalize health na ngwĩciria arĩa nĩ megwĩtĩkana put health professional body ĩranĩkĩ health reke ngwĩra ikuga ithuĩ rĩrĩa tũrathomaga rĩ ithuĩ rĩ ongereire mwana atĩrĩrĩ okada gũtuĩka kĩ akwĩra ekora gũtuĩka kĩ ndagĩtarĩ akwĩra gũtuĩka ndagĩtarĩ mũtwarithia wa ndege mwarimũ rĩu ndagĩka ĩno ngĩra mwana atuĩke mwarimũ nĩ ta wa mũgwatia leprosy ona no akũringe rũĩ tondũ andũ aya ndagĩtarĩ ndagĩka ĩno rĩ nĩ ũrona makĩũrũra bara makiuga gatiĩke atĩa tiarĩ angĩkorwo ndagĩtarĩ mwenyewe ũrĩa we wetereire agũthece cindano aragoma we okue ndiĩka nĩ ũkinyĩte hau na nĩguo tũkũrora ũhoro wa utu tondũ ndagĩtarĩ agĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo kũringana na mathaa na kũringana na wĩra ũrĩa araruta no rĩu ndagĩka ĩno rĩ ndagĩtarĩ ti mũrĩhe ndawa Gaiga nĩ akwĩra atĩrĩrĩ nginya onao mathirĩ marĩa menamo rĩ matirahota kũrekererio ndawa nĩ KEMSA no menye thirikari mũndũ county yagĩ nĩ kũgũra ndawa gwĩ KEMSA ndĩkĩgũra kũrĩ another organization no anyita tondũ nĩguo mũtaratara okorwo ti ũguo nĩ ũkuohwo koguo gakorwo atĩrĩrĩ county nginya rĩrĩa ikaheo riwe ya gũcoci ndawa elsewhere no guo tũkagĩa rĩu KEMSA ĩhana Kenya Power
no ngirora maundu mare makoragwo na monopoly ati riu ithuĩ ona tũkĩaga kũheo ndawa nĩ KEMSA ndũngĩtia handũ hangĩ mũgavana ũcio nderekeire ndawa handũ no thibitarĩ ndĩrĩkĩ tũtanathi mũno tondũ nĩngwenda gũcokia thutha hanini tũtikahĩtũke maũndũ mothe rĩ na mwĩroreri ũcio uma mũrũgamo wa Mheshimiwa Karanja nĩ wega twambe tũranie atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo gavana Kahiga nĩ akorwo akiuga kwarĩ na mũtaratara wa UHC Universal Healthcare uria wokire naguo warutire wira o ihinda inini ugicoka ukirira ni twacoka tuoka haha ni ugututariria Mheshimiwa ni twacoka tuoka haha twari uhoro wa NHIF na NHIF ino twareke irute wira ni twamicenjia ndagika ino turaririria uhoro wa SHIF na SHA ni tuikana thirikari iria ingi ninge iguka itucoki thutha kuraga mitaratara ingithondekwo thiini wa bunge iria ikurugamirira gutigirira angikorwo ni NHIF angikorwo ni SHA angikorwo ni UHC ikugathikwo mutaratara ucio utuike niguo rirumagirirwo thiini wa bururi wa Kenya nikio ndakwira atiriri any government that comes in power yokaga in a policies ciayo ekahagura iria irare tariu uria kuriri ekegwonie nigetha riu tunyitane NHIF yari kuyaga milioni 700 mitambo ya irute wira okay tutiri kindu kiki twari kuyaga kuri NHIF nigetha NHIF ituike perfect itonere required 700 million nyamu ino irokire iretwo cina shari it used 24 billion ndikani uranyita tofauti ya 700 million na 24 billion nicio cirahũthĩrire atĩ nigetha kũgũra kit na nginya ndagĩka ĩno rĩ ndũrahota gwĩka no tũrakĩrwo NHIF yarĩ na andũ anini yandĩkithĩtie andũ anini SHA kwandĩkithia andũ anini ngwĩre any government for it to defend itself ĩgĩaga na andũ metagwo propagandist propagandist ni andũ arĩa moyaga kama kanini magatukania cumbĩ na cukari we warĩ wenda gũkuo kuĩ rĩu nĩguo ndĩrakwĩra atĩ the old system needed only 700 million for it to be upgraded ĩtuĩke okay kugu gutiare na bata wa kuma NHIF tuyamwe kiriu kiria mekire thirikari yokari to ni renda biari it used 24 billion na idira uthira billion ici ri nicio rero atiriri haria ni ngeci ati bia icio twahũthĩrire ri nginya mitambo riu ya kuregister hatiri tareke gumakie na eno ni kwenda eno ni ya my father in law etagwo John Gari ni cancer patient na ari kuhende ya NHIF na riu ekuhende ya SHA ndagika no hende ya bereri limiti ya andu aria akuru na thirikari what the government is doing iroraga andu aria akuru no mire maundu mangithithaga what the government currently is doing it is in a business of eradicating the old why wakura tondu thirikari ni yagabata nawe ri no warwara tondu thirikari yagukamire igitigia tu mahindi Iwona yarikia gugwika oguo ri mutheo uyu wa ikuana ni kwenda ororeri rora limit eno etie ndo nayo iyo ni ri arathire nayo kiria athi ya mbere ri ahuthirie 75 eno ni yake kana limit ya SHA ndagika eno ya limit ya mundu wa cancer ndagika eno andu ari akuru ni 300 okoro ni urenda kuongerera utengere gwa SHA headquarter uthie warie na I'm telling you the string of corruption warie na ati nigetha makurivatire na no amenya mbere-ini irari 600 ndiri ni urahota gukorwo uthiete nyamu icio ciothe cia chemotherapy tondu ni kliniki utegwika atia currently riu mutheo uyu arendo arihe ino egerathi ongerora ikuana ni kwenda gororeri kwenda gorore nigetha wone ni ndona athiete maita maigano na athiete maita matatu bia ciake ciari 300,000 riu atigetie limit ya 55 na athiete maita mau riu ri mwako nayo ni anyuo kiria the problem with the SHA ni atiriri annually we mo wajiko uraheo na anyuo ugajoka ukaheo na family koguo ri ungikorwo we orware guka wanyua uri ogia na mwe family imwe then that unit as a household umenye we wari acio ria tene turekaga atiriri kandi ino ya NHIF na nikwenda andu mathikiririe kandi ya NHIF ri ya muthuri ingirathirire ri uroyaga ya mutumi ndungikua ndagika no menye we yaku ni yaku yana yathira ni yakate tondu ni ya family riu kogu ni kiorona atiriri riu eno ri mutheri ndangioya mutumia tondu hatiri tondu yothe ni packaged riu tondu iroyo na
per unit nikio turaiga atiriri SHA what SHA should do it should reverse back to onokoro mekomite ona ritwa ri itondo ngunu ndikituraga ngunu no ukimite ngunu coke umite ngenye provided turi ni ng'ombe wagiru ni gwikania atiriri tuwe what is working tuge atiriri family no yakwa ni da register ni ndikaraja one mutumia wakwa ici ni ciana ciakwa dia register no ri mutumia nake ri ndarakitinio tari ugokoro we ni uratinio na mutumia naku ni aratinio kana tiguo kurathi no wona kadi ici cieriri itingiteithania ikokoe. That is the problem that we are facing with SHA. No jokeru urore atiriri the primary health care mundu tari uni igerwa andu ala maraiga ringi ni rawakiri wathie rita rimwe ungithie thibitari rita rimwe ni ukurihirwo na wone tereka atia no andu aria mena chronic illness marathio muthenya nio mareka atia mararira nio maihurite kuria PGH ya Naivasha no ni twagire torani atiriri thina rauma ho angikorwo NHIF urarengagwo mbeca nini no watu kurihirwo tariu guga cancer urarihagirwo ciringi 600 ndagika no SHA urarengwo mbeca nyingi no ukarihirwo mbeca nini mbeca ici ingi irathiko equipment ndronire kahiga hende iri aigire equipment ni maravozo kugura riri agoromokeirwo agikuja mutingo uyu kaiga uyu agikuja mutingo riu ri kurathi ni atiriri kwina equipment iragurwo ni thirikari na ciarikia kugurwo ni thirikari ikagurwo ni counties na riu kiria tungikari nigetha tunyihie debate ino yothe ri we devolved healthcare na ni ndaigaga atiriri ogoro national government ikuya level 6 kana ikianjie level 5 ikorwo atiriri level yao ni level 5 ni level 5 ogo ni PGH ya Naikuru na here under the national government you get under the national government ogo ni level 6 iria cina rifaro etuike eno niyo ina ke ina national government thirikari itige kuhimbiria bia na policies ugiarorire Kangatari I wish ne twina MCS no makoru ri Kangatari ari na nyamu yake ya health care kana tutirameigua so the health care ya Kangatari nayo Kangata care it has been interfered with by eno todo ino ne abrera so I think what ought to be done ni ati to devolve health to devolve you todo governor ri niwe wina dispensary kana tiguo niwe wena tuthibitari tu tunini uguo tucoke ithuĩ tuheo bia cia kuruta wĩra ũrĩkũ bia ikaheanagwo na thibitari then the other one governors matigage kuoyaga pay bills ate PGH ya Naikuru igakorwo ina pay bill ta ithano ate wathi mwena ni pay bill tofauti mwena ni pay bill tofauti mwena ni pay bill ciothe ciũnganio hamwe okorwo ni PGH pay bill neno okoro na thibitari icio ciothe igathi ada health care imwe ya county igakorwo ina pay bill imwe tondu ithuĩ twarogota mbia ici icokaga igatwarwo thirikari ni consolidated fund nigetha mukagairwo mbia irĩkũ mbia ici na nikio igwa twathondekirwo watho atiriri mbia ya thibitari ni itige gwa kabara nona FIF mbia cia facility improvement fund mbia nayo ya party eno ati okoro ni PGH ni arogota mbia ciayo mbia icio ni twike proud back to that facility no ri kureka atiriri thirikari no ngerakireha ndagitari no kamakiganite kuoguo ri tuga contract madagitari magathi under contract tuga contract ando nurses tuga contract nginya mundu wake akarihwo na ki FIF riu tware na FIF ri ugakoraga ati mbia iria iratigwo thibitari hatiri nayo thirikari ri ikadiri gutuma ki bia na nikio raigua kahiga akiuga atiriri kwina mathire county inamo nikio iraremwo ni kuriha ki bia KEMSA irehe ki dawa kugu riu ithuĩ kiria tureka unless twambe tuke na policy njega tuge atiriri thibitari cia level 6 tondu ni cia Kenya wothe kana eku kana ne kuria Kisumu kana ena Ikuru icio ciothe ri ni cia national government icoke tuke haha tuge thibitari ici nini ici cie mukugu kwa kiria ci under the county government na ikarihirwo na vote head ya health mwiroreri how ha YouTube how ha Facebook how ha Citizen Digital
no korwo gitwandikira ni uretikania na Mheshimiwa Karanja ati mararega ni kuguruka thibitari ici cikorwo ikigayanio level 5 level 6 itigirwo thirikari na ici ingĩ icokio matũũra-inĩ twandikire nĩ tũgũkorwo tũkĩrora uge waku andũ megwĩtwo senator nĩ amwe arĩa marũagĩrĩra maũndũ maingĩ na makoragwo makĩrora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bunge ya Senate na nĩo makĩmũrĩkaga marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa county. Mheshimiwa Mũira ugĩte mbu Senate ũmũthĩ ũyũ ĩkwanyu Naivasha na Ann Ngigi nĩ egũkoretwo akĩaranĩria na ũmwe wa senator ũgũgĩtwo Alex Mũndĩgĩ nĩ senator wa kũrĩa mwena wa Embu. Nĩgetha nake twambe tũigue arauga cihana atĩa kana uge wake nĩ ũrĩkũ na ndeto ĩno ĩgĩmainie na ũrigitani na maũndũ ma SHA. Reke twambe tũthi mwena ũcio wa Naivasha kũrĩa kwanyu tũigue marauga atĩa. Nĩ mũkawa vile ningeweza kusema kulingana na vile unakuta hospitali hii iko aina hii machini na ile nyingine, ningeomba kaunti zote ukute mashini zimeangaliwa njia ile nafaa iweze kuonekana. Lakini hiyo mambo ukilinganisha Kenya, ulinganishe na Amerika, ulinganishe na India, mambo mengi iliwekwa pressure miaka mingi ambaye iliyopita. Na sasa kwa sababu wakati huu ndio tunataka kupandilisha nchi yetu ya Kenya, ndio unakuta mambo mingi ingefanywa. Unakuta kama mambo ya housing ingefanywa na serikali ya zamani. Ungekuta ni mambo ya the promoters ingefanywa na serikali nyingine ya zamani. Ungekuta ni mambo kama hii ingekuwako zamani. Sasa unakuta tofauti ya sisi na nchi zingine tulichelewa, na sasa unakuta serikali ya Kenya Kwanza inapata shinda kwa sababu inajaribu kufanya mambo yote wakati moja. Kama sasa angalia hii mambo kama tumeona kutoka wiki jana tumesikia Amerika ile president amechaguliwa amesema mambo ya kufacilitate mambo ya health ati haiwezekani atapatiana pesa. Unasikia mambo mengine amesema mambo ya ile pesa kama mahali ya Haiti hata support. Mambo mingi unakuta ingefanywa mapema, unakuta kila ministry zote singekuwa na hela, ingekuwa na pesa, unakuta kitu inafanya wangekuwa na pesa ni kwenda tukafanya hivi. Kwa hiyo tuliselewa. Kwa hiyo naomba watu wote wa Kenya tukumbali wakati huu ambaye tuko na shinda. Very soon mambo itapandilika na tunajua tutakuwa kama nchi zingine. Na ndio naona saa hii serikali ya Kenya Kwanza inataka health promoters, mtoto akisaliwa asikue rekodi yake amesaliwa namna gani, ndio miaka itakayokuja wakati sisi hatutakuwako utakuta sasa ugonjwa wa mtoto imeangaliwa na hakutakuwa na shinda nyingi. Kwa sababu hiyo mambo ya ugonjwa imeleta shinda. Arambi serious tuko nazo tukiwa heshimiwa ni mambo ya kuchangia mtu ambaye ako na ugonjwa wa kanza, mambo ya kifo. Unakuta kanza imekula pesa kwa familia imevirisika. Kwa hiyo ningeomba serikali wakitengeneza mambo ya SHA vizuri, ugonjwa wa kanza na kifua kikuu iweze kusaidia wagonjwa wote, wao hata kuwa nalipa pesa chochote. Hiyo ndio mimi naweza kuunga mkono. Ni wakati tujitegemee sasa hata madawa kutoka nje kama alivyosema rais wa awali. Kama saa hii unaangalia kama sasa unaangalia watu wote wanasema taxi imeleta shinda. Hata ni afadhali rais alianza kuongea mambo ya SHA kutoka mwaka jana. Saa hii angalia mambo ya dawa kutoka Amerika, mambo ya kanza, dawa ya kanza, mambo ya AIDS, mambo mingi, hata vitu nyingi ile tulikuwa tunapatiwa msaada haiko. Sasa unakuta serikali iko na shinda. Na saa hii unakuta serikali haina wasiwasi kwa sababu ilikuwa imeweka pesa, kwa sababu unajua account ya SHA imeweka a lot of money. Sasa unakuta saa hii hakutakuwa na shinda. Kwa hiyo ningeomba tuungane pamoja tukiwa county ya 47 tuweze kusikilia hii serikali ya Kenya Kwanza. Bora tu rais wetu na muomba William Ruto na deputy wake Abraham Kithure ambaye ni profesa waweze kuangalia vile pesa inaingia na vile inatoka, ndio hiyo pesa isiweze kukuliwa kama vile pesa ya National Hospital Insurance Fund ilikuwa nakuliwa. Cio nĩ mheshimiwa kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Meru. Na nĩ wega Embu na nĩ wega tũkĩũrania atĩrĩrĩ, rĩrĩa mheshimiwa senator ũrauga tunaomba serikali ũguo nĩ kuuga atĩa? Ngwĩrire atĩrĩrĩ ngwĩrire andũ engĩ mathuragwo magathii recess ya meciria. Number one, Senate should defend the counties. Na ndidaga angiuga wira wa Senate nĩ kuhakikisha atĩrĩrĩ counties are working. Na one of the things twaigĩte rĩ, hĩndĩ ĩrĩa SHA yokire ĩkĩinterfere na ranini ya mathibitarĩ ma counties rĩ, the first person arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩaria marĩu magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me senators. Ũngĩathikĩrĩria mũndũ ũrĩa aiga wega biũ rĩ, ajoka harĩa yaga switch ga thitima on off, tondũ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩ if it is not working, the only thing yagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ nĩ macoke matirĩ Naivasha, macoke mathiĩ mekĩre watho wa kuga atĩrĩrĩ mbia iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩũka thĩinĩ wa county nĩ cigana. Ũngĩrora he kĩgĩna kĩu rĩ 30%
30%. Riu ni gwenda turore na gwenda uyu senator aya manyite 30% iratigwo national government cieke atia. Just turanie national government ene anete thibitari ciothe. Why are they still holding the 30%? They are not hiring the doctors. No, they are not providing the material dawa, material deka aruti a wira. We urore, then health promoters yari. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũracokeirio county. Kĩrĩa nĩ gũkwĩra, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarĩha andũ acio, anga tũramareha ngiri anga ithano rĩu. Koguo gakora atĩrĩrĩ, ici rĩ, tiga minister ũguo ndona haha ũguo, ndona egũkũ rĩ, agatwarĩrwo ngari, magathiĩ mĩkawa, mbia cia thibitarĩ, mbia cia arwaru, nĩ matige kũrĩa. No nĩ gũkũria tũtanauma hau nĩ ngwenda ũndarĩrie atĩrĩrĩ. Nĩ wauga macoke Naivasha magĩe na gĩikaro, nĩgetha maranĩrie mamenye maũndũ marĩa megũthiĩ na mbere. Gĩikaro gĩkĩ no kĩo tũgũcoka tuone ta kĩrĩa kĩrarĩ kĩa mũgayo kana mbeca iria iragayagwo cia gũthiĩ thĩinĩ wa county atindĩkĩrĩirie gũkorwo kwĩna aikari marauma Senate na National Parliament nĩgetha maikare thĩ maranĩrie. Nĩ tũkagĩa na kĩhonia. Nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, bunge ya bũrũri, bunge national government rĩ, ĩrathire raikara thĩ ireta Debra na arĩa angĩ maroka marathiĩ mararĩrĩria na mekũruta riboti tarehe 11 February. Senate nayo rĩu nĩ yathii Naivasha. No igua aya nĩ maretĩte bunge ĩna report ĩkaruta mweri 11. Senators rĩ anga rũciũ rĩ nĩ mageta Debra Murango athia makore ningĩ aũrio ciũria icio. This nĩguo tũraiga atĩrĩrĩ, committee ya health ya both the senators na National Assembly maragĩrĩirwo nĩ kũgĩa na kĩndũ twĩtaga joint committee. Magĩa na joint committee rĩ mete andũ aya scrutinize for the first time nĩ raiguire abunge makiuga atĩrĩrĩ, SHA is not what na no ahĩtũkirie etio nikio ndĩraiga atĩrĩrĩ, mũndũ athurwo rĩ nĩ ecirie tiga gũthiaga recess ya meciria atĩ ũkahingwo ũguo atĩ ũgacoka kũhingũrĩrwo ta maĩ ma mũberethi marĩa mekagwo atĩ nĩ gavana makaga kuma. What we are saying is this, senators aya rĩ na nikio ndĩrera andũ senator nĩ atige gũthurwo senator ũtarĩ wathiĩ county government. Iyo nĩyo twĩna policy ĩyo that angĩkorwo nĩ gũtuĩka senator ũkorwo warĩ MCA, because you know no gũthiĩ kũrogotaga ma senators, they don't know why they are in the county tondũ wĩra wao ikua senator nĩ kũ protect devolution. What is devolution? Health was devolved. Ndĩrona mwena ũrĩa ũngĩ rĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngeci Akĩambambwo hena kaundu arenda kuomba na tondũ ndĩrenda gũcoka mwena ũcio rĩ ndĩrona Mr. Mwangi akiuga atĩrĩrĩ Mheshimiwa is always right, he talks sense, that guy is very right of what he is saying nĩ njamba. No rĩu twambe tũikĩrie hanini tũikĩrie tũcoke kũrĩa gwĩkĩte nĩgetha tũigue nao mwena wao nao marakiuga atĩ mwĩrorei ndũgathiĩ ũrĩa mĩtambo nĩ tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya. Your love story awaits this Valentine's na View Travel. Join our exclusive couples Cape Town trip from February 13th to 17th, 2025. Delight in Valentine's picnic, dinner at Land and Sea, a winelands tour, a full-day city tour, a peninsula tour, a cable car ride up Table Mountain, and exploring Bo Cap. All this in a 5-day adventure starting from $1,545 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. This month of love, get more with less from Citizen Duka and Quickmart. Enjoy fresh spinach at 25 shillings, skuma wiki at 25 shillings, and 1 kg of potatoes at only 69 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discount. Duka, the home of discounts. Ni ndire mutumia waku ati waumire kwa nyũmba wakwa urona undeithĩtie na njĩra nene mũno. Rĩu nyũmba ĩno nĩ yanu pam. Ndirenda nyũmba ĩyo. Niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno ona nginyagia kavia tũgũikara nake gũkũ. Anupama akomete rumu-inĩ yaku vi. Nĩkĩ? Umenye korwo nĩ endaga gũkorwo nawe angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku. Ndirageria kuga Anupama atĩ ti mũtumia mwega. Ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire Vandana.
Une ndacoka nigetha niĩ njokerere family yaku. Anupama kuma Jumatatu nginya Juma thaa 1:40 cia hwaini. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateshabiki.com. Kwa majina naitwa Shelton Lumumba, mkazi wa Lakisama Estate. Niko na furaha sana, nimeshinda $500,000. Najua kuna vitu moja mbili enda kumalizia zenye nilikuwa nimeanzisha, na hiyo pesa itanisaidia pakubwa sana. Siri ya aviatorshabiki.com ni hit the highest multiplier. Win millions in seconds. Cheza aviatorshabiki.com. Not for persons under the age of 18. Inalipa kurifa mbogi on patapata.com. Share referral link yako na ukamate bonuses na ganji fiti. Win na mbogi on patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Nitwacokereria mwiroreri tuthie na mbere na ndereti itu ya muthenya wa umuthi kuria turamurika mitangiko ya urigiti kuria matũũra-inĩ na nitwakorwo tukiarĩrĩria maundu matiganĩte na makiria maria makuruhanĩte na mutaratara wa urigiti wa SHA na nitugukorwo tukiurania hihi guthie hau kabere urigiti wagĩrĩirwo gukorwo ugithie na mbere guikara rungu rwa thirikari cia kaunti na makiria kuona ati thirikari nene no itigĩtwo na gĩcunjĩ kĩa 30% kia motungata kana mawĩra maria makoro rungu rwa sector ya urigiti na tondu niturihana chair wa kamiti ya ugima wa mwiri kuma Nyandarua na ni akiuga umuthi arenda kwariria horo wigie bururi wothe na ugima wa mwiri gesheno ugitutaririe hihi we kuringana nayo uri ukoretwo kiona ruhonge rwa ugima wa mwiri thirikari nene yagire kurekereria kiria ikudevolve ugima wa mwiri uri wothe kuri makaunti kana uria kuikarite ihinda-ini riri niguo kwagirire he kindu gitagwo organogram o ni uria maundu mabati guikara mutaratara wa no ubatie kuga kana flow ya command na ni turafiru ta bururi tondu urakora tari wathie thini wa mathibitari maitu urakora mundu urari surgeon orthopedician mundu urari na utaaramu fulani ni athukirwo gutuika munene areho management ya areho thini wa management arutwo haria ohegereire kuruta wira mundu uyu ndari na ugi wa management koguo kiria gegwika ri thibitari stingirugama twambe twitikanirie uguo stingirugama ni tondu ndunarehe mundu administrator kana mundu wina umenyo wa management waruta mundu thieta wa murehe a manage na management is an art ne afati gukorwo ohigiririe uguo riu muthenya wa muthi kiria kirekwo ri wathie national government kiria ma devolve kia devolve for county simply ni corruption ira devolve niki kiratuma thirikari yuge ni kemshatu ibathie kuheana dawa ni tondu maundu maria tuiguite kuma kemsha nginya mamwe ni maandikete ti kuga ati ngiuga ati ni maundu matari kuo corruption iria ciekwo ni nyinge muno na kemsha ri ikihe county 47 dawa ri na ndere na kihoti na ndere na capacity ri no toguo karaje kugaga thirikari ino no ni kwenda renda andu makue tondu dawa citironeka kuria tondu dawa cia kemsha ri cionekaga med na cia thi med ri county government iguraga dawa goro na koguo matiendaga guthi med meda kemsha na riu kemsha nona ni aga dawa na niho kioneki korwo Kenya kwanza tondu rege ni matarago no matingikigua ri korwo ni mafuatire kioneki kiria kirari na Uhuru Muigai wa Kenyatta riria augaga atiriri ni tugukorwo na CDC Center of Disease Control regional tariu Nyandarua cinyitanyo na Nyeri na Ikuru
kaunti iria ci hamwe makagira ndawa hamwe makorwo na center yao ya kugira ndawa ni solution tondu nie ndi mutongoria na riu bati kuheana solution tondu mathina ri ni mo maingi riu korwo kioneki kiu nikio munene wa bururi arathiururuka akiugaga riu arari wajia na Mandera na kuu anyithania kaunti icio mere atiriri ndawa cianyu riu mutigocoka kugira kuma Kemsha riu ni twarehe nyamu yo guku that could be working iyo ni suruhu ni solution na koguo ri besha gicokia kiuria giaku kana besha ilifatie gufuatana na function ile ucio na mundu utathiete kirathi ni yoi ati uhe wigerereki uhe majukumu na uhe besha muthenya ungi president arathire kuraunchi andu megwitwo community health frontiers riu maretwo promoters ara maraunchi na ni function ya county government ni tondu noyo succeedete no ugithi kurora ri mararehagirwo uniform na kites uniform na kites ri no kigina gigithia gukigura indo ni kigina uririkane hena kigina despite that riu makarekerio county government na wamarekeria no ndunahe county government mbeca ciothe koguo murugamo wakwa ni atiriri ti ati national ati heo thicoke national ni marekererie mbeca matige ku duplicate maundu maria mekuo tondu ona riria guikarirwo thiri actually health ifati gukorwo ikiona 15% ya mugao thini wa bururi no 15% ni cio devolved unit ciragairwo cio the 47 na tukatiga billions and trillions of money thini wa kundu gugwitwo national government mbeca ici ni cia gwika atia ni cia kuhahithia county na nie ndirakira guo gona thini wa bururi uyu ta gutari na wendi mwega wa devolved unit tondu riu ta senator tocio kwaragia ri na ni waigua karanja agikwira nio mabatie kuruirira ri arauga naomba na niwe wehokeirwo ni thirika ni andu akwao na senators acio magitire devolution tondu iragitirwo niki tondu ni amenyekanaga it's a threat na ngirikia hena mundu gwitwo Mr Rogo arahetwo wira ni president wira wa kurora mathina maria methi thibitari-ini na riboti iyo rari thiini wa gatheti ya ira kana iyo na arauga atiriri ati ni turona nginya ma director a public health na medical services matirona na uthio kwa uthio na koguo gukako bara nene kuria national na maka gukorwo makinyitana ri gukakona confusion yagikorwo mararutithania wira wa bicimo na matiraria ri ni urecirana gukuthi guko kuhana atia aheana mathina mau mothe ri muthenya wa muthi ndona high court yauga atiriri ni twarugamia riboti ya mundu ucio ugwitwo Rogo tondu ni unconstitutional ndenda unyite kiugo kimwe guku Kenya ungitua kuhura katero athibitari wambaga kupambanwo nawe tondu he kauki karari yago karacunagwo riu health sector ina katero aigio ati angikorwo president niwe munene muno ndakuhota kuhurana na katero we mwene anjiririe na onanie goodwill riu bururi uyu tukona mathina maingi muno no turio hau oguo aiga horo wa president no president kuria arathi guthiururuka ikoretwo akiuga ati ugima wa mwiri ni uraruta wira na andu ni meyandikithitie na namba nene ona gukira uria hau mbere hindi ya NHIF meyandikithagia koguo ni kuga ndaramenya uria ground kuhuana kana thina ni uriku tondu we agithiururuka arauga SHA ni iraruta wira riu ri ingikwira we smart ri oguo nini ndauga nini ndona no ungijira we smart ri tigo kiuga nduri smart koguo gutinda akiuga ni irawaki weri ni amabatie kumaka wira ni aria the user na koguo ri muthenya wa muthi ri ni kuga atiriri urahurira ndebe kana urauga undu ni urawaki we mwene neyo ni uragwijira urenda kuigua iri hali aria maratumira services icio matirona kuga atiriri ni ndirenda kudiminishi guthie gwake na kuria guothe arithie no ni atiriri agithie na agithie kuria arathie ri ni amenye health
thĩinĩ wa intensive care unit thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Thengio mũno na mweroreri ihinda-inĩ rĩrĩa tũrore kũrĩa Kĩrĩnyaga. Gatson no nyende ũtũtarĩrie hihi nĩ ũrona ta thirikari irateng'era kũnyitithania maũndũ maingĩ tondũ to ũgima wa mwĩrĩ onokorwo ũmũthĩ tũraria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ tuonete mateta kuma maũndũ maingĩ nĩ tũrona nginya mũtaratara wa gĩthomo ũkĩrĩkana atĩ ndũrakinyanĩra ũrĩa kwagĩrĩire naguo nĩ ũgima wa mwĩrĩ na oho no kũrarĩ na thĩna nginya kĩgĩna kĩa basarĩ thaa ici nĩ kwanjĩrĩirie kumĩra maũndũ atĩ bunge kana ma MCA na magavana matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩheana kwĩna maũndũ maingĩ andũ maratetana kũrĩa ground kana kũrĩa matũũra-inĩ nĩ ũrona ta thirikari irateng'era na kũnyitithania maũndũ maingĩ hamwe handũ ha kwamba kũnyita mũtaratara ũmwe nĩguo yambe ĩũkũrie nĩguo ĩnyitĩre maũndũ mangĩ. Thank you muno. Wa mbere reke twambe twĩyũria atĩrĩrĩ nĩ ha twatereire ikinya tondũ thirikari ĩno itũ ya Kenya tũrĩ a Kenya na tuciarĩirwo Kenya na turereirwo Kenya tukurĩte tukionaga thirikari ĩno ĩgĩkũria maũndũ pole pole na ngwenda gũcokia thutha hanini igũrũ rĩgiĩ hĩndĩ ya President Kibaki tondũ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndagĩkorirwo rĩu naniĩ ndambĩrĩria kũingĩra ũtongoria-inĩ mũno na ngamenya maũndũ mũno ma ũtongoria. Thirikari ya President Kibaki twĩyũria atĩrĩrĩ system ciayo nĩgetha ikorwo ikĩrani na irani effectively rĩ nĩ atĩa Kibaki ekaga na nĩ ao marĩ thirikari-inĩ hĩndĩ ĩyo. What happened Kibaki arĩkia kuma rĩ nĩrĩo mũndũ gwĩtwo Uhuru nake aingĩrire mena the current president maingĩra rĩ makorire system very well set nĩ mũndũ gwĩtwo Kibaki tondũ wa mbere okorwo nĩ health hĩndĩ ya Kibaki ũngĩririkana hĩndĩ ya Kibaki nginya kwarĩ kĩndũ gĩtagwo FIF Facility Improvement Fund iria yateithagia mũno thibitarĩ iria ikũrĩa mashinani atĩ nĩ irahota kwĩgũrĩra tũtawa tũrĩa tũnini mangĩhota cindano ndũĩ operation cia thibitarĩ yo ugakoraga services cia health nĩ irathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thirikari ĩno twĩ nayo ũrĩa ĩrekire nĩ kũingĩra ta ĩna mbara na maũndũ marĩa mothe matũrĩte mekĩtwo nĩ thirikari iria ciarĩ kuo na maingĩra mbara-inĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ mbara-inĩ blindly ũtambĩte gũkorwo ũrĩte strategy ya ũrĩa maũndũ maya ũgwĩka hĩndĩ ciothe mbara ĩkĩrwo nĩ gũkoragwo na gũikara thĩ na gũcora tũkwambĩrĩria kũingĩrĩra haha gate ĩno nigetha tugacoka kumĩrĩra hana no ndũngĩũka wambĩrĩirie kũrũa ũingĩrĩre mĩrango yothe na nĩ kũrũa ũrarũa nĩ ũkũhotwo. Thirikari ĩno itũ nĩguo yekire yaingĩra thirikari-inĩ maingĩrire ta mena haro na maũndũ marĩa mothe manakorwo magĩkwo either nĩ health either nĩ education either nĩ ndũĩ maũndũ megiĩ thitima nĩ ũrona ũrĩa tũgĩte mathĩna ma thitima maũndũ ma mĩthemba ĩyo mothe makĩingĩra kũhũrana na maũndũ mothe at the same time ithenya rĩa gũthiĩ systematic na nĩkĩo ũrona thirikari ĩno ĩtukanĩirwo ũguo na nĩ ĩremirwo. The good thing nĩ mauge nĩ maremetwo nĩ wathani na metĩkĩre gũ step aside tũgĩe na thirikari ĩkũhota gũkorwo ĩkĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. No rĩu tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩona nginya mũnini wa President Kithure Kindiki akĩũria atĩ andũ metĩkĩre kũhe thirikari ihinda nĩguo ĩrute wĩra ũrona ta andũ mangĩamba mahorere mahe thirikari ihinda nĩ kũhota kũhingia mawĩra. Mũndũ amenyekaga nĩ ekũhota kũruta wĩra o kĩambĩrĩria kĩa wĩra ũcio nĩrĩa amenyekaga nĩ ekũhota kũruta wĩra. Thirikari ĩno nĩ ĩtũmĩte ona mwananchi age na imani ya atĩ nĩ ekũhota kũmũrutĩra wĩra. He handũ ndĩraiguire deputy president Kithure Kindiki auga atĩrĩrĩ atĩ wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ thirikari ĩno atĩ ũkĩrĩte wa mĩaka ĩrĩ ũkĩrĩte wa mĩaka 5 ya Kibaki. My friend, our deputy president ndũkanaiganania thirikari ya Kibaki na thirikari ĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tondũ hĩndĩ ya thirikari wa Kibaki twarĩ na mbeca mĩhuko iyo nĩyo thirikari ya mbere ya gũtũma mwananchi agĩe na mbeca mũhuko nĩyo thirikari ya mbere gũtũma ũhoro wĩgiĩ health ukorwo ũgĩkinya mashinani na andũ makaigua effect ya ũthondekani mathibitarĩ-inĩ nĩyo yatũrehere gĩthomo kĩa bure thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kĩrĩa ũmũthĩ gĩthomo ona nĩ gĩtukanĩre today as we are talking tutiramenya tũrorete kũ acoka atwĩra wĩra ũrĩa wothe warutirwo na mĩaka 5 nĩ mũndũ gwĩtwo Kibaki atĩ maũruta na mĩaka 2 ĩyo nĩ sarcastical ĩkoragwo ĩ sarcastical koguo gũtirĩ hĩndĩ tũngĩiganania thirikari ĩno matangĩcoka baranginyo matige siasa macoke maobici Kibaki ndaragia Kibaki ndathiaga igũrũ rĩa ngari akĩraga andũ ũrĩa areka nĩ kũbirũ twabiraga the effect so we need to feel that effect turenda macoke maobici
na mathie marekereria andũ arĩa magĩrĩirwo kũruta wĩra marute wĩra tondũ ũrĩa mekĩte nĩ ateti na no marenda gũkorwo me maobici-inĩ it can't happen matigire professionals marute wĩra wao na maikare kũrĩa mathondekage policies matige kũina rwĩmbo rũrĩa rũrainwo nĩ mũndũ ũmwe marũmĩrĩre policy ũrĩa ciagĩrĩire na bũrũri ũyũ no wagĩre Gesha mbere ya tũrorete kũrĩ ikua no tũtarĩrie hihi we kũringana nawe nĩ ũrora ta thirikari twagĩrĩirwo kũmĩhe ihinda makĩria tondũ ĩrakiuga andũ nĩo matarahe thirikari ihinda nĩguo gũkorwo ĩkĩruta wĩra sheria ya Kenya nĩ njega mũno na nĩ tarĩirie yugaga atĩrĩrĩ ndũngĩ impeach mũndũ ataninĩte mĩaka 2 nĩ tũrania atĩrĩrĩ mĩaka 2 nĩ mĩthiru angĩkorwo nĩ mĩthiru rĩ kĩgeranio nĩ kĩanjĩtie kuma na dalili ya mvua ni mawingu na nĩ atĩrĩrĩ ihinda nĩ mekũheo no ihinda rĩrĩ maraheo rĩ tonga rĩa kũiya tondũ rĩrĩ andũ nĩ marenda kuona maũndũ marekĩka thĩinĩ wa ground atĩ mũthenya wa mũthĩ toguo tũraria ũhoro wa health services rĩ nĩ kũrarutĩka wĩra thĩinĩ wa health services turonire na ndĩroria governor Kahiga arauga atĩrĩrĩ atĩ deputy president Muorote rĩ atĩ nĩ egũka Nyĩrĩ na ndekũmwĩra no arathira raunchi bara ndĩronire ĩkĩandĩkwo atĩrĩrĩ na ndĩrona mbica icio cironania tarĩ rangi ĩraitirwo harĩa araraunjaga no rĩu tũrabatara kĩ akorwo nĩ maendeleo mau andũ mone nĩ bara njake ĩtarĩ na maũndũ maingĩ atĩ mũthenya wa mũthĩ rĩ mbeca iratũmĩka gũthiĩ gũcokereria andũ makarĩhwo 2,000 na 1,000 atĩ nĩguo mathi mũcemanio wa hathara iri hali korwo nĩ maũndũ marĩa mega marekĩka rĩ andũ nĩ kumĩra na munĩko mũnene mũno koguo rĩ niĩ nguga atĩ maheo ihinda rĩa kũiya na ihinda rĩu rĩa kũiya rĩ kawĩra karĩa kangĩkĩhota gũkĩrutĩka kakĩrutĩke no na wa Kenya rĩ ndĩ ũmwe wao rĩ tũthome na tũmenye atĩrĩrĩ thĩinĩ wa gĩthurano rĩrĩa kũrathio gĩthurano rĩ to gĩthurano tu nĩ tũkwenda service delivery nĩ tũkwenda maũndũ marekĩka maroneka na nĩmo mau Kĩbakĩ ũrĩa tũĩ na ũrĩa ũkoretwo akĩriba hingo ciothe ndaragia kĩrĩa kĩonekaga nĩ maendeleo monekaga rĩu gũkũ rĩ nĩ kwaririo mũno na mĩcokanĩrie ĩkaingĩha na competition ya thirikari nĩ ĩrĩkũ ĩraruta wĩra nĩ kaunti kana nĩ national ĩyo nĩyo competition ĩrĩa ĩkuo na rĩu nĩ kũhoria mũcumaa wa nũ ũrakania mũcumaa nĩ ũyũ rĩu tũkinyĩte handũ rĩu nginya bara cia tĩri kũrĩa kaunti nĩcio tũrĩthiaga kũraunci tondũ cia national ciaraminwo angĩona gĩcitiragĩakwo rĩu rĩ nĩ tũkĩyũmia tondũ twĩ gatagatĩ ka iria na tũtingĩgĩcoka na thutha no twĩyũmirie tũthi na mbere twere lesson citũ no nĩ atĩrĩrĩ o tũkĩyũmagia na tũgĩkaga atĩrĩ no nginya naguo twarie ũhoro ũyũ wĩgiĩ ũhoro wa mwĩrĩ ũcio tũtingĩkabũ tondũ ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩndũ gĩa bata harĩ o mũndũ wothe thengio mũno ihinda rĩ mwĩroreri ngũikĩria ikuo mwaro nĩguo nake agĩkorwo agĩtũtereba kwambĩrĩria na haha ngatho cia mwanya Kate nĩ tũramũthikĩrĩria na nĩ mũthiĩte na mbere wega ndĩrona mũndũ gwĩtwo Ngari Merit akiuga ũndũ ũrĩa ũngĩkinyanĩra o rĩmwe kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ system ciĩkwo update nĩguo gũkinyanĩra kwoguo NHIF no update ĩngĩekirwo na tũhonokie mbeca cia mũingĩ iria cingĩarutire mawĩra ma ũgũri wa ndawa macini o ũndũ ũmwe macini cia ũrigiti mheshimiwa ndathikĩrĩria mwena ũrĩa ciugo iria irauma nĩ atĩ kũringana na ũrĩa kũrĩ maũndũ maingĩ matiabangĩtwo na njĩra ĩna mũtaratara wa gũtwĩtĩkĩria tũkorwo tũgĩkinya haha mũthuri ũgwĩtwo president wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta araugire tondũ Trump aingĩra nĩ araugire maũndũ maingĩ nĩ mekũrũgama na tuonete nginya wabici cia USAID cikĩrũgama kĩgĩna kĩrĩa tũraheagwo gĩa kũrigita mĩrimũ ta ya TB HIV mbeca icio itigũkorwo cikĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ na arauga nĩ tũtige kũrĩra nĩ twagĩrĩire tũmenye to nginya tũheo mbeca icio nĩ twagĩrĩire tũmenye to nginya tũkorwo tũgĩteithĩrĩrio kuma na bũrũri wa nanja ũmũthĩ ũyũ angĩkorwo mwĩta kaunti nĩ mũrarĩra gũtirĩ mbeca ndagĩka ĩno mĩrimũ ĩno ĩrarũgamagĩrĩrwo nĩ bũrũri wa Amerika tũkũruta kũ mbeca na tũkũhota atĩa gũthinga mahoro mau na tũtukanie mbeca cigane mathĩna marĩa tũrarĩ namo
na maria riu ningi megutokora thutha uyu mheshimiwa tugwika atia ni ngwiciria bururi wa Kenya irima riria ugukorwo tonyete ni inene gukira riria eri one kindu giothe gikianjagia na pilot project ugekiraga pilot project ka faururi ukaka round bururi mugima na indo ithiaga uria mweci kugite ithia na transition ciukaga ihitukanite oguo ndugikira eno no watiniria haha ati wendere neno it is not possible koguo nyamu eno yagirirwo ni guko new policy ri yagirirwo ni ciuke ihitukanite oguo nigetha mathina ri meke atia mathire na hatikaoneke nigetha mathina uria maroka through the pilot project ri ukamahonia same yagirirwo ni gukorwo ku hindi ya githomo giki kia university na nironi muni atige gukuheni mundu ngicoka NHIF university student ria maronire bia rio ni cieka marathire erobu nyamu iracoka ria nguru tondu there is no tangible policy yekiritwo ya kuga atiriri ati tugukwira haha ndungikuo ukionaga koguo ndikiria ndiroria ri ni ati pilot project yagi ni gukorwo riu ni tujoke haria the relevant in the room that thina uria twinaguo ni ati the county government iria twekirie nigetha ikinye matũũra-inĩ ni devolved they are still micromanaged and managed by the national government ikua mundu ahikania amekaga cuwe na thaburia na ni ari nyumba na ni ari bedroom no ndungikoro baba wanyu no rago controlera bedroom it is not possible achoki akwire ni ugeta wajiko so what we are saying is this that the national government etige go control county government through kolirisi bia tadawa ya bia tondu riu reka atiriri national government ri bia ni twikirite katiba-ini that bia cia equal share no nginya ikaririzwo ni national government hindi yagirire na twagirwo ni gukorwo tukiuga atiriri katiba yagirwo ni gutuika very specific before this date bia ciagirwo ni gukorwo ciikite atia riu ria kureka ri ni ati governors no nginya marire through the council of governors nigetha bia irekererio ni national treasury no wanyita so tugakorwo atiriri hindi ria wagirwo ni kugura ndawa ri ndungigura tondu bia irarekererio ni ki the national government so that is one of the problem then igacoka gakorwo atiriri council of governors ethiaga IBEC na deputy president anakwejiri ala nemekwaria rather than umenye we governor you are equal to the president in the county tondu riu mwagirire gukorwo mukiani na president direct so IBEC was supposed gukorwo igitio toria president aciaga cabinet nigetha governor na president magacokaniri on equal terms no riu ri urera deputy president na no menye deputy wa president na thina Kenya tondu deputy president wa Kenya ni appointee agirwo aruge kabaine kage no akorwo ni arugite tondu ndari na mandate andu riu gakora atiri riu Kidiki agirwo oya ndege uthio gathinge umenye toimire guthinga ri century iriku oe ndoro oguo ki uthinge na woneke kamera-ini neo riu ni policy ya thirikari ati ugathinge nyumba you see hena gathina karoka in terms of roll out policies koguo tugakorwo tukiuga atiri one the national government through the national treasury yagi ni gukorwo ekiririci bia at a certain month okorwo ni quota ri igakorwo ekiririci na quota ri nigetha thirikari itige gwika atia number 2 IBEC riu maturaria policies IBEC itige guchio ni deputy president itio ni president uria teguthie tondu deputy president gwagia na gathina ri aramba kuhurira president orie uria gucokeria governors so IBEC ought to be chaired by the president same as the cabinet nigetha mathina maria mena governors ri makaraniria na president directly nigetha okorwo ni national treasury na thina ri makani rock that number 3 iria ngugite tondu turathi tukiroraga what ought to be done number 3 KEMSA devolve KEMSA back to the counties tugeterere ati mundu aime o Madera ati oka guku ni gutengerania na ndawa maundu mamwe ri ni illogical he undu kuhutetie na ni ngwenda tucoke hau thutha hanini yes
nĩ ũkwarĩtie ũhoro wa KEMSA na ngĩũria kĩũria gĩkĩ ndĩrenda kũria thirikari ĩrĩa tũrĩ nayo ũmũthĩ ũyũ ĩna bata na ũgima wa mwĩrĩ. Twaria na twahutia ũhoro wa gavana Kahiga kaũndũ erĩ gakwaria kũrĩa Nyĩrĩ kegĩmainie na kũgũrĩrwo macini citarĩ na arigitani. Macini cia thibitarĩ ciĩho no itirĩ na arigitani. Na oho rĩu ningĩ nĩ twaria wa KEMSA nĩ yagĩrĩire ĩkorwo ĩgĩcoka matũũra-inĩ. Nĩ amaragiria KEMSA ĩcoke matũũra-inĩ. Na nĩkĩ kĩratũma angĩkorwo nĩ macini twambe tũrehe mbere ya kwamba gũthikĩrĩria mũingĩ kĩrĩa kĩramarĩria kĩgĩmainie na ũrigiti makĩaga ndawa cia kũhũthĩra thibitarĩ-inĩ. Rĩu kwareke twĩcirie. Let us come to logical thinking. Niĩ nĩ niĩ thirikari nene. Kaunti itũ ya Naikuru rĩrĩ ĩrenda milioni tugeta milioni 5 cia ndawa. Wandũmĩra milioni 5 cia ndawa nĩki ũrehe ũcoke niĩ ningĩ njoe ndware KEMSA. Ndigana wanyita. Koguo thirikari nene yagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ the budget ya ndawa ya KEMSA rĩ tondũ KEMSA nĩ an agent ya thirikari rĩ nĩ mbia ici. Koguo okorwo nĩ iria irondua kaunti ya okorwo nĩ kaunti ya Naikuru mbia ciao cia ndawa rĩ igatũmagwo direct gwĩ KEMSA. Na nĩkĩo ũraiguire tũkiuga atĩrĩ na rĩrĩa tũraragia ũhoro wa county government tondũ nĩgetha nacio counties reke nyambe ngũrenge mheshimiwa nĩ tũgũcokereria hau na tũrikĩrie makĩria ciĩgĩmainie na KEMSA na macini na nĩkĩ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩgĩkwo. Twambe tũikĩrio hanini mwĩroreri no twacokerera nĩ tũgũkũhinyĩria ici makĩria. Brother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushobile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie inoro mĩaraho. Gavana wa Bomet Hilary Bartok kũnyitwo nĩ EACC agĩkuruhanio na ungumania. Aikari a Zimmerman gũkaya kumana na kĩgirĩko gĩa kwagagio nĩ mbĩa. Aikari a City Chicken Kasarani gũtetia kambuni ĩmwe ĩrĩa marauga ĩrarekereria maĩ ma gĩko. Na mũingĩ kũrio wĩtheme kũrĩma hakuhĩ na ihumo cia maĩ nĩguo gũcimenyerera. Gĩthomo nĩ igai rĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre na nĩkĩo mũmbunge wa Kĩharũ Honorable Ndindi Nyoro arugũrĩtie mũtaratara wa Kĩharũ masomo bora gũtigĩrĩra mwana wothe wa Kĩharũ na nja ya Kĩharũ nĩ egwatĩra mathomo ma secondary kũrĩa o mwana wa thukuru wa ndĩ wa secondary arĩrĩhaga ciringi 1000 tu o term. Ningĩ ciana nĩ irĩnyuaga cũrũ wa thaa 4 na ikaheo lanji. Mũbango ũyũ no ũrĩteithagĩrĩria harĩ ũthii wa nambere wa mathukuru ta gwaka irathi, laboratory, kuheana mabuku ma revision na mangĩ maingĩ. Kĩharũ masomo bora nĩ tũnyorokie gĩthomo na Ndindi Nyoro niwe mũmbunge witũ. This Valentine's month, show your love with a special gift from Citizen Duka and Quickmart. Our Valentine's Day hamper is filled with thoughtful treats. 80 grams chocolate at 199 shillings, 200 grams drinking chocolate at 199 shillings, 1 twin pack sanitary towel at 99 shillings, and 1 pack of pocket tissue at 15 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your Valentine package, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Duka, the home of discounts.
we muciari kana mũrutwo ũretha college karibu Trans Africa College Thika Town. Intake ya February 2025 nĩrathiĩ na mbere. Twĩna courses cia craft, certificate na diploma level ta hotel and catering management, culinary arts, barista and mixology, information technology, electrical engineering and plumbing, motor vehicle engineering, hairdressing and beauty therapy, journalism and mass communication, business and CPA, fashion design, healthcare assistant and caregiver na ingĩ nyingĩ. Nĩtwethagĩra arutwo aitũ mawĩra na attachment bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Twĩna hostels cia gũkoma na marĩhi nĩ mabacĩrĩre. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũcerere campus itũ Thika Town na Elion Center, kana ũtũhũrĩre thimũ 0722-518-307 kana 0714-558-559. Trans Africa College Thika Town, developing people, inspiring future. Kwegera nyitana guoko ta rugambi rwa thimu yaku, hihinya *811*287#. Gatho cia mwanya mwiroreri twacokereria o ringi nigetha tukorwo tukirikira makiria o tukirikagiriria tukirora maria maragithie na mbere no thina mbere gutwandikira nigetha tukorwo tukirora ndomereri yaku iri gukorwo twandikire ni ndona mundu gwitwo Brenda Winston arauga njuriria on my behalf undu uyu wigimainie na SHA no nginya ngorwo ngiriha mwaka umwe mbere na mbeca icio ngoretwo ngiriha ciragithie ku na ningi wona da register mwana wakwa no nginya akorwo agithi kuria thukuru nakuo akaregister ringi no wega ni kiuria tugugicokia tukirore uguo mwiroreri witu arakiuga ugicokaga hario kiuma akigimainie na uhoro wa KEMSA ni ngugaga KEMSA ri itigo gutwika nationally controlled ni national government na angĩkorwo nĩ kuhana ũguo ri bia cia health cia kugura ndawa cia counties nĩ itinagĩrio gĩtingĩ-inĩ bia itambĩte gũtũmwo ciana ikuru igatumwo KEMSA nĩgetha ndawa igeka atĩa cigoka so that is one atire bata ũndũmĩre bia njoke ngũcokerie nĩ ũrimũ ũcio na gũte time. Number 2 to review andũ arĩa akũrũ ri andå ya korona nä ngwarĩtie horo wao rĩ thirikari yoka ya kwandĩka wĩra wakinyia 60 yona biu nĩ ya kũhia biu ndũrĩ kĩndũ rĩu ya kũrekereria nja rĩ aingĩ rĩ andũ arĩa akũrũ rĩ mararĩhwo 2,000 ngũcia nĩ ũyũ guo easy upkeep mũndũ ũcio agacoka akarwara mũrimũ agakorwo mbia ciake angĩrwara mũrimũ ta wa cancer rĩ 2,000 rĩ nĩ ikũhota kũmũtwara thibitarĩ koguo nĩguo tũroria magĩka atĩ policy ya SHA rĩ mbia rĩ cia mĩrimũ ĩno mĩkũrũ rĩ ĩcokio ũrĩa yarĩ 600 nĩgetha mũndũ ũcio akĩone cia kũrĩa na akĩhote kuona cia tigiti wa gũgĩthiĩ thibitarĩ. Number 3 government ũrĩa agĩrĩ nĩ gwĩka nĩgetha gwĩka atĩ maũndũ ma health nĩ atĩ hĩndĩ ya Kibaki rĩ mũtumia wa Kibaki nĩ arĩ na rũũ thĩinĩ wa thibitarĩ nĩ twarĩ na Mama Lucy hospitals nĩ ũgĩcionaga iria cio gĩcokerio kaunti no kũharaga inaharagana hĩndĩ ĩrĩa mũtumia wa former president rĩ tũragĩa ningĩ na Linda Mama na tũracoka tũragĩa na mobile clinics koguo rĩ reke atumia a president rĩ handũ ha gũka na maũndũ ma policy matareweka atĩrĩ mũtumia ndaheo kaũndũ arĩkaga kangĩteithagia kĩ andũ rĩu rĩ tũrakora atĩ rĩu ndagĩka ĩno ũngĩũria atĩrĩrĩ mũtumia wa Ruto ekaga atĩa hakuna no rĩu ũngĩoririo wa Kibaki rĩ kwĩna thibitarĩ ũngĩoririo wa kĩrĩa rĩ kwĩna Linda Mama nĩ ũngĩonire rĩrĩ mobile clinics igĩtwarwo so my take nĩ atĩrĩrĩ one thibitarĩ cia county ikaheagwo ndawa rĩrĩa kwagĩrĩire through KEMSA ĩkarĩhagwo ĩgasupply ĩkarĩhwo directly by the national government. Number 2 madagĩtarĩ marĩa manene ma mĩrimũ ĩno mĩnene nĩ matige kũrĩhwo nĩ county it is tareke ngwĩra ikuga ngĩrĩkia tamaka governor ũtaramenya nginya kwaria gĩthũngũ na arĩa angĩ CC utangĩhota nginya kwaria gĩthũngũ arĩkie atuĩkĩte atĩ no arasamoni madagĩtarĩ amere njĩka nĩ ũranyita tamaka CC athurĩtwo wa Saturday aroka gwĩta governor aroka gwĩta ndagĩtarĩ wĩna PhD akĩmera tũtikũmũrĩa
it is ironical koguo niguo turaiga atiriri madagitari baria kiriari ni manengerwo andu aria mekũhota gwika ati then gwikirwo watho ni tutigage kureherwo tugombe in the name of CCs ugirama CC maige nginya kwandika ogu andike na niwe wa health CC wa health in the counties na gesho ni mekuga CC wa health ona ti ndagitari ona tike ni mundu urarutirwo na kou wa kureithia ati to ni supportire governor na ndina kemina andu yani ndai na githomo aoka aikaririo gite niwe CEO acoke agwete ikua ne ndawereko owe ona penicillin ni ndu. That is the problem. Ucio ni woni wa mheshimiwa Karanja. No tuli hau ta njokeria atiriri nigetha tuthie mwena uria ungi. Inyue mwena mwita abunge aria mathuritwo thiini wa county na haha niho raugira kiugo giaku kia mwisho tondu rona mathaa maitu ni mathira ni mugia giikaro na senators anyu nigetha magithi kuria guthondeka mawatho tari umuthi mena Ivasha makahota gukorwo makiigua inyue kiria mwiritwo ni Wanjiku kuria ground na ugere kiugo giaku kia mwisho nego guga nitukoragwo na kindu gitagwo legislative conference geja ni ekuga no legislative conference yatwikire ati ni maseneta na governor guka kwionania tukimera atiriri tondu ithuothe turaruta wira wa oversight both the senate na county assemblies iraruta wira uyu umwe wa oversight tukirana ka tutagigiaga na giikaro tugoka tukorania atiri how tondu wira wao ri ni kuri make sure bia ni cia kinya na policy ni ciekate nigetha tumere atiriri mawethina maria me county maria magi ni ku registrate mawatho maria ithio tura registrate ma intergovernment maranyitana na ma county no riu the problem iria tukoragwo nayo ati senators yaigi ni mariganeirwo wira wao ni kurora devolution na ni mariganeirwo atiriri wira wao ni kuwakina gavana marore mathina na kuruta wira na assemblies what they are doing currently na ngeje ni gukwira aria senators marenda kuruta wira wa MCAs ukarigware MCA ekuruta wira uriku akoinaga nyembo second 30 uga kiugo kia mwisho ndaiga kiugo kia mwisho ndaiga atiriri rekeni to come back to reason tondu ri bururi uyu kiria tureka turatengerania na gite gia 2027 na nduramenya kana ni ugakorwo muoyo ri tita nyumba iria wakaga ya mahiga ati ni ugakorwo naguo amba urutire andu aya wira no urutire wira uria wi wa ma nigetha woneke no korwo wi muici toguo Barchoku anyitwo ri ukanyitwo na assemblies nacio ri igakorwo ati mundu atanyititwo ugakorwo no impeachite no ti wa impeach governor gathia kaka senate makarekereria marekagereria andu angi mokage kunyita andu na mundu aratwaritwo MCA ni marendete ko impeach no riu ri ugakorwo tondu tinyu muraiga ri andu ni marekererio gutire MCA kirimo wathurirwo na gutire mugoroki we county assembly ucio ni woni wa mheshimiwa wetu Stanley Karanja kuma kuria Lakeview ward thiini wa Naivasha East kuria thiini wa Nakuru County na ni turi mwita ringi nigetha turore ndetoria hana reke nyambe njoke mwena uria ungi wa kit nigetha nao magitugire ohoro. Thenge muno ikua muri hamwe na Stanley Karanja kuma kuria aiga ni Naivasha East na mweno mwirorerio na ithuĩ turoka kurikireria mathaa maitu ni mathiru no mbere ya turikireirie tondu tukire na muteti kuma kuria county ya Kirinyaga ni ukoretwo na andu magiteta ni undu wa uria thibitari wa Kĩmbĩmbĩ guana kuria arwaru makoretwo makiuga kwina thina wa gĩko na oho motungata matirakinya ehi no tutaririe Gadson niki kiraria kingi kuu thibitari-ini wa Kĩmbĩmbĩ. Wa mbere ndeto iria uiguire tukiaria kuma kiambiriria riria kindu gigwitwo health ya divovirwo yatwaro county-ini namo magavana mamwe ni magire ku embrace na magicoka angi nao makioya undu ucio tari cash cow yao ya gwetha mbeca ithenya ria gutwarira andu services uria ciagiriire thiini wa kindu gigwitwo mathibitari-ini maitu nie ndiri umwe kuma kiambiriria ngoretwo ngiregana na ndeto cia gwakaga manyumba manene matari na services mbeca iria tutumirite gukorwo tugiaka manyumba ma mathibitari matarahe andu service ni nyingi muno iria twagiriirwo gukorwo tukigura indo iria ciagiriire tondu thibitari ciari okuo kuma rira twaheirwo independence tari thibitari wa Kĩmbĩmbĩ ni mukuru nginya kungira ni mukuru nginya kungira no watene muno no wa hindi ya mukoroni thibitari ucio uturite uthondekete andu miaka iyo yothe tondu ti nyumba ithondekaga andu kindu kiria thirikari agirwo gwika thirikari ya county makiria ya Kirinyaga ni mbeca iria maheo
mekire services iria ciagĩrĩire na ndawa ciĩkĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ nyũmba iria ikoragwo kũu itiranindi gũtinda igĩakĩrwo nyũmba cia ngoroba tũranindi nyũmba ciĩkwo renovation okorwo nĩ theater ikorwo na macini cia theater akorwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo CT scan ikorwo ciĩkuo services nĩcio tũrabatara no rĩu makavana ũrĩa mekire matengagĩrĩra mũno mĩako matitengagĩrĩra services wathiĩ kwĩ budget citũ cia makaunti na makĩria ta kaunti ya Kirinyaga Health nĩ ĩkoragwo na budget ĩrĩa nene mũno ona hĩndĩ ĩrĩa tũratũire twĩkuo Health nĩ ĩrakoragwo na budget ĩrĩa nene mũno no wacoka gũthikĩria mbeca icio ciothe itirakinya macinani itirakinyĩra andũ gũtwarĩra andũ services iria ciagĩrĩire wathiĩ maternity andũ nĩ ũrona mbica iria tũronio mitandao-inĩ nĩ arĩa makinyĩte kuo niĩ ndĩkoretwo thiĩte thibitarĩ ĩyo gũtwara mũtumia wakwa agathondekwo igego na service iria ndonire it was very poor. It was very poor ate ona ndaforcirwo nginya kũhũrĩra ndagĩtarĩ mũnene nĩ ũndũ wa ũrĩa ona niĩ mwenyewe ndatiritwo na niĩ ndĩkĩ mheshimiwa ngĩũria mũndũ wa kawaida nake ahana atĩa nĩ ngũcokeria ngatho andũ arĩa maranyita ndeto ĩyo ya kwarĩrĩria ũhoro wa kĩmbĩmbĩ thĩinĩ wa thirikari ta seneta witũ nĩ araruta wĩra mwega mũno ma MCA wĩra wao nĩ matiganĩirie tondũ nĩmo magĩrĩirwo gũkorwo makĩrora governor no ũrĩa ararutithia wĩra mũndũ gwĩtwo women rep na MP nake amenye thibitarĩ ĩyo nĩ level 4 na level 4 ĩkĩwango-inĩ gĩake ndagĩrĩirwo gũkira rĩrĩa andũ mararĩa thĩna nĩ tũkwenda ithuothe tatongoria Kirinyaga tũtigĩrĩre atĩ thibitarĩ citũ nĩ twaheo services iria ciagĩrĩire thĩinĩ wa Kirinyaga na mwananchi nĩ akora thibitarĩ kwĩna ndawa na thĩna ũrĩa ũngĩ tũkoretwo naguo mũnene mũno nĩ atĩ rĩrĩa ta rĩu ndeto ta icio ciarĩkia kwario nĩ ũracionire irarĩ nginya mitandao-inĩ na news-inĩ no gũcoka gũgathondekwo kĩũndũ kĩngĩ gĩa gũ-cover up ũgetanwo andũ magoka makaria ngariũko yo ũrĩa kũhana nĩgetha gũtuĩke thirikari nĩ ĩraruta wĩra njĩre andũ a Kirinyaga mũndũ ũrĩa ũcabaga tĩ governor mundu uri ucabaga ti MCA ni muigwa MCA akiuga MCA akoragwo na policy yake ya guthondekwo we mwananchi wa kawaida urahuthirwo hindi iria gwatuika thibitari itirathondeka no wega kana gutire ndawa ugetagwo thie ugakire undu ucio mukonde ati ni kwega na gugeta no ukahurwo mbica ndawa ikarehwo twanaigwa ndawa ikarehwo igacoka igakuo ugatigwo gutari ocia gwika kindu gigwitwo PR ni tukwenda kuona andu itu magithondekithwo makeheo service iria ciagiriire na tucokerio mitaratara iria yari kuo. Community health workers, as we are talking, aingĩ matire wĩra no igwa macokerio county government matire wĩra ni undu onaguo mubango ucio wambĩrĩirio na njĩra ĩrĩa tagĩrĩire thirikari yarehe community health workers county matina devolve mbeca ciao county itire na mbeca cia kũmarĩha gũkarũgama so ni tukwenda maũndũ macio makorwo magĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tutigĩrĩre atĩrĩrĩ health ya mwananchi wa kawaida tondu it is our right katiba it is the right of the citizens gukihoro makiheo medical services ni thirikari tuheuge waku wa muico ndagike mwetu ni no kuo ndingikiuga riu tuthie na mbere na gukihoera thirikari ino tondu ni twakimithurire na twi thiini wayo tumihoere irikie wega na tondu gutiri undu ungi tungikiuga tumarorete uguo tuone uria mareka ithu tutigeirwo kwirorera guthikiriria na kwirorera tondu riu ni tukireirwo maundu kwirirwo twetereire kuona makihinga na twatigaria miaka iri maririkane mwaka wa mwisho wa siasa. Thengie muno mwiroreri ucio ni Gatson Mushina ni muteti kuma kuria Mwea Tebere niwe na nowe wari MCA waku Tebere kaunti-ini ya Kirinyaga ihinda-ini riri mangeshe no tuhe uge waku wa muthia tukirikiriria. Thank you. Riu urakionire Donald Trump arakiugire gutiri micango eguka Afrika ringi. Kiu ni kigeranio turi nakio ta bururi na county. Na Ngai atuteithie tondu ni gukuritoha agikorwo kuraritohaga tukiheo mbeca kuma nja wa bururi ri ni gukuritoha he pole ciakwa mheshimiwa Kayani riri marahurukia mamu wao makorwo na wega wa Ngai umaihũre makimuhurukia na andu agithabai njoke njire andu akwa kibibiri wira tuguthi na mbere kuruta ni tuwi wira uria mwatuheire na ni nginya tuhingie na tutigirire ni weka wega o to uria ndikagia na kuga ni ati maundu maya mangikarema mareme thirikari ino
tondu nyongi nä ngimaraga rä rä a ngatuä president nä ngahingia maå ndå maya ngai wangu må rathi thank you muno na mwiroreri ucio ni Paul Ngeshe wa Baire ni MCA wa kuria Kibĩbĩri na no wetia bano ogima wa mwire ku county-inĩ ya Nyandarua oho nĩ tuma na Gatson Mushina kuma kuria Tembere na oho nĩ tuma na Stanley Karanja na ni MCA wa Naivasha East na hau nĩ tũkorwo tũgĩtirihĩra ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũkũmũrĩkaga ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ tũcokeria ngatho we mwĩroreri witũ nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ na oho inyuothe mũgĩkorwo mũgĩtwandĩkĩra na kũria ciũria kũrĩa nenda-inĩ itiganĩte citũ cia ũkinyanĩria tũkamũcokeria ngatho haha nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ no tũgũthiĩ na mbere kũmũrĩka marĩa maragũkonia we kũu matũũra-inĩ koguo haha no mwambĩrĩrio no kumana na haha mohoro nĩmo maroka ma thaa mũgwanja mena Gathoni wanjĩhia ngakwendithĩria mĩaraho mĩega niĩ njĩtagwo Kate Mũthoni nĩ ngatho Kate Mũthoni mũthĩ ndĩrona wĩ mũkenu makĩria na nĩ wega ũguo na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo ndĩramenya nĩ mweri wa kerĩ na mweri wa kerĩ tarĩki 14 nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo Valentine gwĩciria rĩu nĩyo ĩragĩtũma Kate agĩkorwo mũkenu ũguo koguo kumania na haha nĩ arakĩmũririkania kĩrĩa kĩrarũmĩrĩra ti Valentine ndĩ mohoro niĩ njĩtagwo Ikuo wa Mboci nginyagia kiumia gĩũkĩte tũcemanie uga-inĩ waku na rũciũ o mathaa ta mau twacemania na gĩtonga wa Wambũi mena wa Karura wa Nyũtũ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku gĩa na wĩroreri mwega